Tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Tafarĩre ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tiroe bogai ne mashokyo Morea wane kamori Yondo wito Wera mudirua Mudarafa Gatweka shiariro Riorea darie Vakame amoro Wegekera Mwisho kereko itogai Rehutuma wega waku Tugavero kama ememuoyo Nikutia Guvavaye Gutogelie mwathi Denakatho Wego wakumoko Roko Vasia kumuathani nishia tene Momori waro vigororia Rodi do kanetie nevito Dunasia motamayo wagedaka Yeshari vanyo nairia siamo goda Reuno hotewo witafafa Yumwe wagai shiranero Gete kamwanoro Oguoto Dieni gatho Mamurugo Nikutia Guvavaye Gutogelia mwathi Dinagatho Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumuathani Nishia tene Rendeta gomwe hiare udemothiku Haria haregeku gatora muoyo Odweta getonga thĩinĩ waku Irathimo ciothe nĩngegwatĩra Mũrũgwo mũcamo tagathira Mugaruri waro yomi mito Reuto inagarwebo rore shama Mugabo airomo shitonewe Nikutia Guka
Thacia kumwathani necia tene nigutia guthathaiye gutugeria mwathi benagavo wendo kumoko rokogera Thacia kumwathani necia tene. Mwathani turagutia ni turakombaria tondu we niwe hinya witu we niwe muhoko witu we niwe uteithio witu niwe kirigiro witu Mwathani nduru wagomithia andu aku o guhatai na gitumi na kiene no muthamaki ni kuri na kiene kire gitumite muthamaki tugoto ha nigetha tukuigue nigetha twaririe nigetha uhingure matu maitu uhingure meciria maitu nigetha muthamaki tuone muthamaki uria wikaga ni tuwe muthamaki wa thayo kiugo giaku kiario andu muthamaki ni magia na hinya kiugo giaku kiario ni mahonaga kiugo giaku kiario mirango ni hingukaga ni turagwitikiria mundu wothe urerorera ona ri muthamaki moka kwirorera hati muthamaki ni megutungana nawe hinya waku muthamaki ni ukuruta wira tuwasaidia riera riri Mwathani tutagatha tukiaria tutikwaria tu na ugi witu awa indi muthamaki tukwaria meciria maku awa tweroherie meciria maitu twamukira ngoro yaku tumbire ngoro ingi njeru awa ni turamenya we wiho nigetha wigocithie ni turamenya wiho nigetha uteo iguri maundu mothe awa ni twakiria mahinya mothe mamucukani magongona mothe moria moru ni twamakiria magongona mothe mekurutite tukinyume na umuthi kana muthamaki mekurutite riera-ini kana thi nyumu kana mai-ini ni twakiria magongona macio mothe indi twa declare Mwathani we werire arutwo na tino wahingura gutaukwo kwao Mwathani turamenya no wahingura gutaukwo gwitu nigetha tutaukwo na mandiko maku nigetha ukiaria tutaukwo ni kiugo giki ugite muthamaki tugigwa kiugo twego taukwo kana twege ni gutaukwo ni kiugo kiu Saitani yoka agakeia no ithio twena matigeti ngeio kiingera thiini witu nige gutucenjia gicenjia family citu na ciana citu ari muthamaki maragwitikiria gucenjia kwa biacara ciao Mwathani ni gucenjia ari muthamaki maragwitikiria ati muthamaki ni ramatora level ingi Mwathani turetikio ugu niguo reka ni twegutia ni twakunenehia ni tandu no wikaga awa magongona mothe mathakame mekurutitwo kinyume na umuthi marho mothe megutumitwo nigetha matume andu matukanirwo ni twarega muthamaki namo no twatangatha guturikania kunene tugithina mbere kwaria niwega tandu hamwe na ithuĩ na ni uragocwo igure maundu mothe thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia Amen. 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 Thank you so much. Murori wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe uratomukira uri rucine ruru hwaini uyu na miara huko no tukuyu kurigana na haria hothe ratwirorera turi akenu muno makiria ni gukorwo nawe tabarire no ya muthenya wa umuthi na muno makiria session ini no ya mweri uyu wa gatano umuthi ari tariki 14 mweri wa May. That's the njega muno makiria Ngai witu reka tucemanie ringi oro haha ari na gitumi na kiene na njokie ngatho muno ni ario the makoretwo magiturumirira muthenya wa ira ya muthuri nake muno wetagwo PP Auto Spares. PP Auto Spares yekoragwo kure Kikuyu. Okay. Riu arakijokirie mairo ciga na thutha kuri andu maturumagirira na mambiri guturumirira kuma radio-ini. Wow. Totari ucio tagwo Karizo wa PP Auto Spares ri. Yes. Abanirie na ithu turi okigoco. Ai. Aranjirire nginya nderi. Akoro heke hunjo kimuteithitie. Na ne aranjirire ni abatie gucera. Tondu atuirigite ni ari cera kanitha-ini. Yes. Ina ne muthuri ukiri murathime muno ni gwicindie kindu gwicindo ciothe cia ngari gutie kindu atai nakio. Wow. Ena duka nene muno gwicindie ne onene kiguyo yothe. Hallelujah. Na ndakimuthikagiriria ngona ni mundu turumangiriire. Ni mundu rumireire. Tondu ne turaikara tukiarangia ugo akahutio handu. Ti ne nguririkana mukiugona. Riu ne ndirakenire muno ni gucemania na ashirika aria matuthikagiriria radio-ini. Ndiroyo na ndanjirite. No aranjira niyo na Hedio turamenyanire tumenyane last year ri. Hedio tigwa ate we amenyire no haria tangetiria kinja tu twari andu-ini. No atuwe kuma turi radio-ini. Wow. Ihunjio ciothe na anje nginya makanitha tutiarikirie. Na nema tutiarikirie. Turi radio-ini. Na nema mundu ucio mundu mweri ni ndendikia. Baithi ajokia tu. Ana twarikirie wakeri kana Jigweci turikirie wakeri. atiucia ngatoro wakeri. Kindu ju ni twarikirie ni nderi na mukindu. Icio ni kuririkana ni ciarikire na njuki.
riu kene arakihutiria maundu maingi na ndiroiga titherwa andu ni mandikaga Yes. aranjirire ta delicious in the fingertips ndari kindu angiriganirwo Wow. ndiramorutwo ngitwo kumihutio muthi na dimension njeru angimaka muno Thaisa tugitukori horo wa dalili ĩ katari tori na njira ngidiku muno riu koguo ndirakenire muno na no ngenaga by the way tu ni ngoretwo ngicemania na andu ingi muno na guku giguo no maturumagirira na ni ndi mundu mumukenu muno ni kumenya uguo tondu kiria twaragia haha ufataraga ugi consume na giguteithie personally aranjirire giake arutithitie wira na kimuteithĩtie. Wow. Na ningenaga taru he mundu ngi uranjiria ati after guthikiria mahunjio maya mothe riu na kanitha. Wow. Na hunjagia na hunjitie mahunjio macio muno. Oh, that's amazing. Riu koguo no na nikio tukwiraga share. Yes. Because you never know no urerorera. Yeah. Arata acio ukoraga mwinao tokorwo he maundu mageragira maritu mabatie kuigua kihunjio giki we uthikagiriria ugateithika na matio he handu mangiigua. Yes. Taru he mutumia urathikini muno kenjira ati akenire muno ni tandu wa Thursday. Ati akimenya hari hinya wake uroragira. Ni amenyire na kenjira ati omuthe no nginya eterire muno akene guka na murata. Tata imagine no nawe ungioka na murata uteithie mundu fulani. Arigwa he handu wihinya wake wori. No ona ni no ndithuthurangitie. Mundu ni arathuthuria kona nima he handu tigane kihunjio giki hinya ni ungiora muno tuthikagiririe na mundu ageka mathabu hena andu turabata gutunya ya time. Yes, by Luko ja umothe niguo no nginya umothe no nginya tucuthiririe arumere ubati gute na atumia rio ubati gute kana ne kuhikio hiketie kana ne kuruta wira ubati kumenya ru gwika atia andu wahutia nariguo ate angikorwo nyumba riu akorwo nyumba to guteithio rio ubati gwika to guteithio rio ubati gwika na umenya he maundu ubati kumenya ru haha ri rike ndakihingizire no na hau kana ho ngoretwo ngruta no ria ciana ciago destiny kuma cirionda na cia ciarwo no ria destiny yaku ngedivatu no menya saitani borothi ngenda uko divert no akunjania na mundu nigetha kuma huthirire ho kuma hau ta imagine johe tungirikano hanini ta imagine ungehikia Mika ori ohikie Mika ore wari mwari wa Saulu ore wahikirio ni Daudi no menya Mika ri ndetanagio na Daudi eitanagia na baba wao na nginya Daudi kenera Ngai wenda ngithi nginya kugoca we ikaraga nyumba-ini acothagiria Daudi uguo amunagia ati niki wanja no uthie mbere atumia uguo yani arenda tu ate uguo ta imagine ukona mundu ta ucio na nikio ucio no wethini wa Biblia mutumia uria wagirio thata na ndahirwo mwana aya giothe matari ciana ni mahirwo ciana o tigo uyu tu na nikio Daudi ndagire ruciaro nake ona hanini Daudi ni athina ku ona gikamitu gitari miega nake gia ciana nangi no uria arutaire ruracio ndagire mwana nake uria araceirie uria araceirie tikana gore dauga uria araceirie ona tukaru no menya maundu mama ngoma ni fani itandu riri umenya utiwe Daudi afatia neo umenya Daudi afatia neo Merabu ahota Goliathu agicenjanirio Merabu akeneo Adrieli agicoka Saulu akiona atiriri Milika ni amwendete muno akimura no ngonegere uyu isiko guti Daudi amwendete na Milika onirwo ni endete Daudi runa Daudi na wiki tondu muthamaki waria akiona githiria tunyu uria ona ndecire ndagi na time ya kuhie tandu uria nayo mundu ungi nake ni toretwa ndago proof point niki wandiga weciria ndingiona ukona gukuga tuhahura guku online wina mundu ungi guku we tuhahure tu no menya umenya no tunwo Merabu wethe Milika na mutikana ciare nake niki ni tandu ucio tu ya right thino mutero waku na frothi he maundu tukuingira umuthi marikari kumakiria twakinya hau taruta tu umuthi ri ndathekire ndiramera atiriri Jacob wenda kuhikia Rakeli no Ngai ndendaga ahikie Rakeli Jacob niwe wendaga Rakeli no Ngai ndendaga na tukona Labani tahitirie muno ni kumunengera Lea koguo nderi by mistake ekire wega muno ekire wega in fact kuneana Lea
Oguo niguo Ngai endaga. Tandå menye tarå ngä rwo rä Jacob monana na rä arä maciarire å Juda. Jesu mire kå kwä Juda. Koguo Jesu mire kå rä å kwä Lea. Na Jacob endaga å Rakeri. Na Ngai nä amenyaga Jesu Kristo agoka kuma kwä å yå rarega. Koguo raini ya mwathani rä yarä mwena å yå rarega. So ngeciria atä rä rä toko andå ingä mahikirie Rakeri. Na Lea nä we. Na reo menya ndarä mwega na nja. Rea ndarä mwega na nja. Rakeri arä mwega na nja. No ngoro yake arä njoru muno. Na thiini. No rea ndarä mwega na nja. No na thiini arä muthaka muno. Ruci niguo thina. Omenya hau niho thina ukagira. Hau niho thina ukoragwo. Yes. Rugo guo nikio. Ithuĩ tũroraga na nja. Rugo cio niguo thina. Kwanja rå ithuĩ meni rĩ. Meni gotakenda ngothi. Gothi gote ukona ha. Gothi na ship. Ate gothi na ship. Hau niho tũthiragira. Hau niho tũthiragira. Nĩ kĩrona wadanda rĩ mamenya ũguo rĩ. Rĩu merũhĩte othe. Gũtirĩ ũtarĩ mwerũ. Rĩu na kĩũria ndĩũragia haha thaa ici. Na nĩ tũrĩkaga tũgĩtarĩrie. No hikio mũndũ ũrĩa nĩ Ngai mũtigane. Atĩ no hikio mũndũ ũrĩa Ngai endete ũhikie mũcoke mũtigane. Na nĩwe Ngai agũbangĩire. Haya. Bũrũri no ũcituragwo ũgĩtangatha. Aca. Tandũ ũguo nĩguo wĩtĩirwo. Tondũ nĩ area yakwa. Ĩyo nĩ area yaku. Angĩkorwo rĩu toguo gwĩ na Wanyambura Ngai eko no agwĩtĩire rĩ no mũtigane. Na nĩwe Ngai agwĩtĩire. No mũremano na nĩwe Ngai agwĩtĩire. Tarĩu nĩ ndamũria kageria. Ici nao. Ndamũria gatica. Cokera na tuma undu turitwa kaje ai ni ndia cia kihiko kihana ngomu cia kihana atia cokera statement waria ndamuria kageria Jesus na no igwa riu ni gukwega aikorwo ni guku tu utwikite ugakorwo no gutura ona ogerera mariku riu no neo ni Ngai ucio waku ucoke mutige na kenene Ngai akunete waku mundu ria Ngai gubagire no waku ri no umutige muhikanitie. So nĩ tũgacothire maũndũ macio. Kana one ũrĩa we waku ũmũtige. Na nĩkĩo ona nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ũngĩmĩci ũcio. Yes. Ndaramenya nĩwe wake. No nĩ matigana. Agatũra rĩte thĩna. Ũrĩa nĩ magatigana. Ũrĩa nĩ magatigana. Ona tigo ũtakĩ na ũngĩ. Ndũĩ na ũngĩ. Tondũ no ũrĩa. No ũrĩa. Na nĩkĩo igua andũ matigaga mĩaka 30 magacokanwo. Ũkarigwo atĩrĩ keka mathabu marĩkũ. Na nĩkĩo onaga andũ matoma macenjanagia. Thĩna ti gũcenjania. Gatagatĩ kayo ũcenjanagia rĩ. Ũrĩa wateirwo wa mbere rĩ. Toko nĩwe warĩ waku. Na kuma hau ndũngĩgacĩra tondũ ndũngĩgacĩra no rĩtarĩ waku na hĩndĩ ũmũthũire na Ngai akuomeire hau ona ũmũmene nĩ ũcio ndũnjũrie kata badara kama tora thimũ Wednesday makanjĩra mũhunjia ndũtige ndũkagwetere ũhoro wa ũcio tiga nake ndĩra imagine he mũndũ ũrarigwo nĩkĩ mũrarĩrĩria inyuĩ ũcio itangĩgĩcokerera ũcio na Ngai akiuga nĩwe ndikwenda we rakara no menya uria Ngai akwamũrĩire ndũrĩ ũngĩ mũndũ akwamũrĩirwo mũndũ ũmwe so ũngĩoya ũngĩ hata ũtũra kũgũra nyũmba tandũ tiwe we rĩu kaini nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ matangĩkena nĩ kũigua atĩ ũrĩa nĩwe na maita maingĩ ũkoragwo ũcio arĩ we mũtiagaga gũkurutana mũtiagaga kũhĩngĩcana bado nĩ andũ menya atĩrĩrĩ ona ko mũndũ nĩwe no nginya mũngĩhĩngĩcana ona ngoma arakĩmenya nĩwe yes arafu mũndũ ũyũ rĩ mũtioaine yes mũndũ ena foundation tofauti ona rĩmwe nĩ maroho tofauti Yes. na marĩa marakuma na rĩngĩ ona he roho wakwa ũtendaga hike no nginya ũngĩmuma thutha ningĩ ona ngoma rĩ atarakĩenda akĩenda ndangĩenda ũkorwo na ũcio arĩ we arenda wĩhĩngĩce woyo ũrĩa ũtarĩ we ndiahine ga story karathikie muno ndandorokire ndemya nĩ anjĩrorera haha na dada nĩ ka story gaku ndĩraheana no ndigũgĩkũgweta rĩtwa rĩu aranjĩra we mwenyewe nĩ ahikangĩtio nĩ katha nĩ ahikangĩtio nĩ katha magatigana ona no matigaga kaigua nĩ anoga no arenda mũthuri ũmwe wa kanitha arenda mũthuri ũmwe wa kanitha gĩtonga kĩnene mũno okay aramwenda na arona no nginya kĩatĩa amũnyite aramuthire kwa mũndũ mũgo nĩ atũtwara ihenya
Muthuri wa kanitha. Arenda muthuri wa kanitha. Waru kuria thia kanitha ona ni guthi ni mwega. Ndingĩrekia ũyũ. No na ena ngeme nao na mena ciana. Nao. Ni agite agina ciana. Ona mena ciana nake ri ni aramwenda muno enda macokano. Muthuri wake mena ciana ri na enda macokano. No we ni anogetio ni uyu. Arenda uria. No ri hare muthondeke. Uria muthondeke. Arenda ucio muthondeke. Uria wa kanitha na mundu. Akiri muthuri wa kanitha. Nena mundu. Ini ena mundu. Akiuga arenda ucio. Nena kanamu. Arenda uria. Agithii kwa mundu mugo. Akiheo kire agwithamba. Agithamba. Icoke ni tonye mwaririe. Na akiareria. Akiuga ndirenda anjethe. Wiki mwende guthira. Ai. Muthuri uria. Ona gada de hana muraika. Rekia ahangania na dada. Dada na kere. Ndagituna ndara kire kou. Athuri tohoi tondu. Haya na makiendana. Wendo wa mata. Pio wa mata. Wendo akona munene muno. Ru akiro ni dado gimurata wake ati we wimenyerere. Ta umendana njirie kurota iroto itari njega. Kenje kurota mbere-ini. Riu no urarota muthuri. Mwiretu. Agithii kuria andu aria makuire. Akimabanga. Muthuri ndari na njenda no ndio nike kirathi na mbere. Ona ndaramenya. Ona ndaramenya. Koguo kwi wendo. Kwi wendo ngoma. Ti wendo wothe wa Ngai. Kwanja he undu tungiona wendete mundu. Tuone ta wanyithirwo kanyamu. Na nĩ tuona no kanyitwo. Rĩrĩ. Niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu tiga ta ũguo barothi. Dada ũcio no nĩerwo atĩ rĩu ũthiĩ ũteithio nĩ Cephas. Agĩũka. Ngĩakĩrĩria mwaki. Ngĩmwĩra mũndũ tiga nake. Mũndũ ũcio nĩ wene. Ũrahanda mbeũ ĩtarĩ njega na no ũkamĩgetha. Nake kĩnjĩra break so ties. Na ningĩ si break. Ngĩtangatha mwaki wa Ngai. Ngĩ-break so ties icio. Athiĩ. Akĩũra ndikũmwenda rĩngĩ. No menya mũthuri nĩ aikĩirio. Tiga njana kũrĩa. Ciĩke no ira. Rĩu kwanja acoka kũrĩa rĩ. In fact nĩ akĩnjĩrire ta nĩ aragĩũkĩte arakĩnjĩra mũnje nĩ kuma he ndokiro ahoera. Tũtikuhanĩrĩirie. Gĩgĩtanda tũtikuhanĩrĩirie. Nĩ ndegete maũndũ macio. No mũturi ũrĩa aranjĩrire. Angĩkanyona na mũndũ ũngĩ. Na tara mũthuri ũcio nginya akona mũcinga. Amũrire nĩ amũraga. Kai. Na tumo ugu ne apapacite no ginya muhikite mutumia wake ri no ginya te ndangĩenda mũndũ ũngĩ mũhutie amwende kwenda kuo ginya nĩ andũ a boda nĩgetha matikamuhutie. Ara protect taitumbe rĩu rĩu njĩra mũthuri ũrĩa mwendete piũ windows acite nake nĩ rĩu tiga nake aikagirio mbeca ũguo aikagirio mbeca ũguo andũ ũngĩcicokia Kaboga zioe. Dada majokie. Ndacokagia. Ndanahutia hano. Ona. Okay, ndikwenda kukuga matingĩcokie kuri mangĩcokie no ti othe. Eunice no acokie. Eunice ĩrĩa gũkagĩrĩra rĩ no acokie Eunice. Kinya economy njũru. Rĩu anjĩra thĩna rĩu enaguo. Nĩ ati rĩu amwendete piũ. No menyeru ati kĩrongoria kĩnyamũ karĩa gĩkareria rĩ akeraga ati reke nyende biũ nginya njĩrĩrĩrie nginya auge nĩ kũhikia. Kai. Rĩu koguo maũndũ marĩa aririe rĩ nĩ moyo areka. Until Maria mafunjwo namo. Yes. Auga nginya nĩ kũmũracĩria. Na ndaramaka. Na ndaramaka. Na kũrĩa guothe kwenda gũtwara ũtia gatwarwo ndaramaka. No menya na mũtumia. Ena mũtumia. No menya na mũthuri wa kanitha. No ndaramaka na andũ mekũmuona. Kai. Ndari gũtĩrĩ kai andũ arĩa tuona gũkũ online kama kwa manyitĩrwo indo ici. Yana mũndũ no akorwo anyitĩirwo. Koguo nani no ngore anyitĩirwo. Ngakota igweta wata kũinterwo tuona gũkũ ũgĩthiĩ kĩrĩa tuonage ũgĩthiĩ handũ rumu. Kai. Na meru andũ akoya video momako. Taka matomete no mũcungani. Makoma position itu kũndũ kwa. No nginya makuone we kwanja. Kwanja we no nginya. Kwanja rutawe. Tawe no following nene uramenyeka. Ru umenye otogi one follow athiĩ rumu. Kai. Rĩu koguo nĩ aragĩũkĩte
Anake ndaga riu ndikimuteithie nigetha uriga tige umwenda. Yani athire nigetha endwo. Yes. Riu oko muteithia tiga kwendwo. Wendo ni wingehire muno. Pio weru ni ageririe kumumena. No uri arauga ni akumuraga. Nena mucinga kamuna no mucinga uyu ngukuraga pio. Ndikwenda hutie na mundu ungi. Wewe wakwa. Na tutiguguciana mundu ungi. We. Muthuri uria wake mena ciana ri. Na keginya nejiti kurihira ginya ciana cukuru. Ni acokete pio. Aenda macokanu. No mwire tu akena wendo uria onetio hari. Acoka rigithania na kwena mbeca. Na hena mbeca. Kona hapana. We. Ucoke guikare atia riu. By the turahoire. Na nituragiitikiria by the ni ajiride kumwenda. Na njira officially to break soul ties. Na ndira hawera ginya mumoko macio nyitire. Nginya harikana mbeca. Arajiride kumwenda by the way. Akinjira ajiride kumwenda. Na uni atute matu. Na ni aragerita ndonona okete rita ria runi ria gatatu. Ucio serious. Ru okete ria gatatu ri. Ru we serious. Ucio serious. No ni arajiride te kuma tu hoya. O ni akoretwo kumutumira mbeca. No na gitanda-ini na akoretwo kireka maundu macio. Ni akoretwo kireka muno. No mbeca no iroka. Mbeca ni aramukira no gitanda ndareka ati. Ndiramuria siri mbeca citando ikirongoririo hau gitanda ta. Ndu no araciariria. No, that's the point. Ona ni mbeca nongoririe. Koguo mbeca ici ndona no irakuingiria maundu-ini mangi. Ndiakimurie ginya mbeca tigane nacio. Yes. Kenguire haru niho urora Ngai ukamuria riri riu mbeca ri naho atia. No menya ciena connection. Yes. Tondu iroka to ni wendetwo. Yeni juga gift ciothe kana ni mbeca kana ni nguo kana ni kiwa neo umenye kiu giothe hau ndikirongoreirio. Koguo wakiamukira uguo uri connect na uri kirongoreirio. Ndongiuga ati ni ndienda maundu macio no ni ngoya gift. Una turahigicanite nake muno. Akinjira hoya weftie maundu ma mangi no utigie aheage bia. Ndirona andu a mundu mugo. Ndirona andu a mundu mugo. Ndironi andu. Ibedia kwira mbeca ti hatikoragwo ya huthu. Ara andu a mundu mugo. Nĩibati ati ngirie maundu ma mangi mothe ndimahorerie. Ndigie bia. No ndigie mwena wa mbeca. Ndemure nie ndati guthukangia. Ndiathukangia nginya miena yothe ya mbeca. Hau ngiuragia atiriri. Suppose ni agũrĩirwo ngari. Acokie. Amecokie. Ini. Niki. Angĩmĩendia mbeca icio cige bengi. Kana agũre ngĩrĩu na mbia ici. Hai. Tugaga atiriri. Niki kiratuma umene na wende mbeca ciake. By the way, that's the thing. Aikonde atigana na ifati utigana na mbia ciaku. Karogano kiho thiini wa Biblia gako kiho thiini wa Genesis 5. Hindi ria Jacob etirie mihianano yothe family yake ari nacio. Na makiro macenjie nginya nguire mai nacio. Mari kumugita mane anire nginya midire ciothe mari nacio. So koguo mena midire mekirite stiari na ugai magicineana. So nikikira tuma oti nginya midire ore wekirite. Urenda utigona midira niki? Ndonena nginya midira icio. Magi akiugira matherithie midira icio. Ne magi ugira macenderie. Tutio no amahete ani wa dada. Tutio no amahete. Toko dada imwe yahetwo hau ni brother ya. Ikagoro midira icio. No merwo midira icio cio this time cia ugai. Makineana. No ithuĩ twendaga gũtigwo na nguo. Bũrũri economy ni ndakũgũrire thayo wĩkĩrĩte. As long as wĩna thayo ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. That's the point. Ori mena ko karikana ino ni kevasa wagorire. Ino ni kevasa ndukariganirwo. Wekiro karirikana. Ni gift icio the dana he ndiriganagirwo. Otagikiriganirwo. Ai, tono ni mundu kugurire thimu. Yeah, sure. Ndukiriganirwo. Mundu no gura makite no frothi uriganirwo ni agurire mic. Ndukiriganirwo. So I konde wenda gutigana mundu na nikio tukaga. I konde wenda wega muno. Ndukathie ati ni gutigia bisa. Ndugitigia bisa uge bisa ni wenda kumiona. Na ni ex. Na bisa wenda kumuruta thimu-ini yaku. Na hii hau. Ndukariganirwo niwe. Urikaraga uguo kamiona. So ruta nginya bisa iyo. Kindu gothe kingituma kire connection iyo soke. Kindu gothe kingire so tai. Giftie ku. Ruwe kone ndo tangicokia ri. Tata he mundu ngeje ni ndigicokia ati onake ni ahuthirire.
ona gutania kuigua no hathara ate nĩ ciarĩ hanire ĩtandũ ta tuona agĩakĩirwo nyũmba tuona akĩirwo nyũmba he mũndũ ũkĩra kĩnjĩra niĩ rĩ nĩ mũhunjia rĩu at least ndĩ sawa ndĩna mwana wake na nĩ maruta ũcio wĩna mwana wake rĩ ngĩmwĩra rĩu ndũngĩcokia ĩtandũ nĩ cia mwana ũriugaga nĩkuo mwana araikara nĩ cia ona tiu agũrirwo mũgũnda agĩakĩrwo akĩgũrĩrwo ngari nĩ cia mwana aya gũkũ nĩ gwĩkagwo ũguo kũu agĩrĩ angĩ ndikĩũĩ makĩgĩte na ruto ũcio na mwana ndũngĩcokia no ĩko ndũrĩ nginya mwana mũndũ ũyũ icigĩ nĩ ciake barũthi take rĩu ngũria kĩrio kĩritaritũ rĩ tarĩu no wende atĩ wa Nyambura aiko he mũndũ amũragia atĩ atigie mbica ĩyo hau kawakĩrega nĩ hinya ine ndũrona nona rĩu ĩtagwo njĩrete rĩu atĩ mayo waibu atĩ mbica ya mũndũ amwendaga taritha na mũhikia rĩ he vika wa mwendaga na ndarĩ mũndũ koja taigua aticire kũhũra twĩ nake kwĩnde thimũ akĩrĩ vika nĩ vika ũgũkomithia nginya vika we nĩ ehere ona iheo ca na actually korwo ndũ no mamenye ona mabatiĩ gũte andũ aingĩ matiaga tũheo tũu na makirĩte na tuoguo innocently ona ũkĩrĩ nguo ndwĩkĩraga no ĩkoragwo ithandũkũ ndwendaga kũmĩruta na nĩwe ĩno nĩ yao ona nĩ anyihire no ndwendaga kũmĩheana na niwe nĩ yao nĩ memories so no wega ũkamenya ĩkorenda gũtiga mũndũ fulani wĩtigithũkanie na kĩndũ gĩothe gĩake communication yake tiga nao nyingĩ tondũ ndũngĩnjia mũratiga na mũndũ nĩ mwararia nake mũtingĩhoteka ndũngĩhota gũtiga mũndũ mũkĩaragia nake ikwaria rĩu ũrĩa nake hinya rĩu nĩ waraũheana rĩu Yeni. Hinya wake wothe harĩa directed ta imagine mũtumia wake ndaramenya nĩkĩ kĩratũma mũthuri wake eke ũguo no menye of course ndangĩatondwo ithi ndũrũĩte gwake ai barũthi ndũngĩhota gũcia wendo nĩgetha tuonganĩrĩrie tũme gũkũ ndagona barũthi ndũngĩhota gũcia wendo no wendo mwena ũyũ kũrĩa gũtirĩ ĩtĩrwo na maĩ marĩa makoragwo mekĩrĩtwo me waĩrĩ ha moimĩte rĩ nĩ ithe marathi na gũkũ ũyũ ahingũrĩra marathi na gũkũ ũyũ ahingũrĩra marathi na gũkũ koguo kũngĩkinya mũberethi ũyũ nĩ ahingũrĩra ũyũ ũngĩ ndũraingĩria koguo he handũ hinya arora ũngĩ ũgathiĩ hinya wa mbeca nona kwanja wĩna gũkũ na gũkũ ndaigua hinya gũtũma aratũma no igua nginya areheta rĩu no igua nginya emotionally hinya ũcio nĩ mũthiru nĩanĩte tondũ rũga atĩrĩrĩ ndingĩenda ona hanini atĩ wendo nĩ mũndũ ũngĩ nginya kanje kũmũdictatagĩra no ũngĩmũkua no ũtangĩmũkua anjĩra that means tũrĩ haha nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ ũngĩmenya atĩa indo icio taheagwo he kũrĩa iroragio yes in fact aĩkorwo mũndũ nĩ akwendete na ndakũhea kĩndũ ndakwendete heha mũndũ ũngĩendete tondũ rĩngĩ no kwa hĩndĩ akuonetie wendo mũingĩ na nginya nĩ akũigaga wega agĩcenjia oro rĩmwe ndũgĩkorwo mũthuri nĩ agũtwaraga out ndũgĩkorwo nĩ mũrathiĩ nake mũkarĩanĩra handũ na rĩu ndagũtwaraga how just all of a sudden nĩkĩ kĩu kĩa occupied hau aĩkorwo nĩ akoragwo na time nawe na rĩu ndakorwo na time nawe he mũndũ akorwo na time nake aĩkorwo ndakũhũragĩra thimũ na nĩ akũhũragĩra he mũndũ ahũragĩra thimũ ĩyo nĩyo ma ĩkĩtoragia ma ĩyo nĩyo ma mũndũ rũmwe ũramenyete kũhũranĩra thimũ ndakũhũrĩra thimũ he mũndũ ahũragĩra thimũ he nake no rĩa mathaa maku ĩni tarĩu he hĩndĩ ndaengagire my wife tũtanahikania hei mũndũ gĩakinyonia wendo ũyũ Jesus na ngambia nĩ njũru hakinyonia mbia akagũragĩra cai wa 200 atĩ cai wa mbia cigana 200 nĩ cai no rĩu niĩ ndoya nĩ mũhunjia ndaciamũkanĩte ta mũhunjia cai wa 200 nĩ njũĩ ndarĩ haha rĩu rĩ mũndũ ũcio nakũhũrĩra thimũ no agĩkwoya thimũ ndũngĩakoya thimũ ĩyo ona hũrwo tukũ ndũngĩakoya thimũ ĩyo rĩu rĩ
my wife akaria rais tutihikanĩtie na mwarĩrie wa he hĩndĩ tũraragia na hau nĩ hanja gũkorwo tũtiraria omeru hĩndĩ tutihikanĩtie nĩ ũraragia mwĩ process-inĩ ya kwendana he hĩndĩ ũraragia no nĩ wathiĩ ũrengete rĩu haha tũraragia rĩ gĩthakio nĩ gĩathira nĩ haragaywo handũ he mũndũ ũngĩ woka nĩ arahũra thimũ thaa icio niĩ ndimenya mũndũ nĩ kũnyerera nyendagia piũ ndieciragia serious ũguo piũ ngũcoka kuona serious piũ ndĩreciragia ngiri mwana meriru acha no meneke okĩte kanitha-inĩ ngĩmũhoera thĩna ũrĩa naguo ũgĩthira ũreciragia Thanksgiving Thanksgiving yo dia keneneha rĩu harĩa ndonire serious ũkĩmuongerea airtime tiga ũguo harĩa ndonire serious rĩu akĩnjĩra rĩu ndĩrenda kũgũrĩra nyũmba yes hĩngĩ na serious we na serious na tũgĩthiĩ tũkĩmĩona na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wahunjagia na ndũrĩ kĩndũ ndirĩ kĩndũ na ndirĩ mũndũ no ndirĩ kĩndũ na ndirĩ mũndũ koguo ndirĩ kĩndũ na ndirĩ mũndũ koguo ona Bible ndĩkĩngirĩte gũkĩhikania na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndĩretha na hena potential kwanja ũritũ ũrĩa aroka naguo ũritũ ũrĩa rume nĩtũragĩra indo nyingĩ ndiakwĩra atĩrĩrĩ hego icio nĩ wehereire tũndĩra mena ndiakwĩra hau nĩ Ngai hau nĩ ingĩatĩria hinya wakwa hau rĩu mathaa makwa maoccupyĩtwo hau koguo wagaire mathaa na gũkũ ona ti kũgaya niĩ ndigwire kũgaya nĩmo megaire wekorire megaire tondũ wakorire atĩrĩrĩ ũũ nĩ arahũra thimũ na ahũra thimũ rĩ ndwenda gũtinda ũkĩmũrenga koguo ona kwĩ hĩndĩ angĩhũra ũkĩaria na ũyũ ebidi ũrenge ũyũ Mauga ta kego hori hanini. Igire no. Obe oyeno. Nero ndere ihenya. Ndira kwera mundu ekogura nyumba. Mundu andira okawethe ngari ingi. Ndio ndaina ngari. Ndaina ngari. Aje ndagura ngari. Aje arege ndienda okugurira ngari ingi. Ndukona one mutumane ngai we. Hindi no mundu no amuteithia. One mutumane ngai. Omune mutumane ngai. Ruhiri adonire serious. Ni ndenda muri riu ni ndatuka serious ni ndina muri tuna ni kinji. Amenire ma. Ina me kuma hindo ginya thaa ici rĩrĩa njariria. Kuma hindo ginya thaa ici ndari njariria. Ndari njariria. In fact ni funny. To ginya tuye twatongana ũguo rĩngĩ. Ti twatongana ũguo kuma hindo ĩyo. Ndire gwĩka atĩ kabisa no gethie ruracio ri. Nĩ njikirie mbeca cia mũico. Cia mũico. Gũtirĩ ũtarĩ watũmĩra icio cia mũico. Armanda mũico nĩ njũĩ atũmĩrwo cia mũico nĩgetha rĩu arĩkaria nacio. Ndondo acokirie. Aca nĩ acokirie. Ndakienda koretwo ndogomete nake mũno. Ndarogomete nake mũno. Ndarogomete nake mũno maũndũ-inĩ ma ũngai. We akĩngũthaia na rĩa mũico. Kĩrigana rĩa mũico. Na rĩkĩnjũkĩria ĩ. Rĩkĩnjũkĩria mũno. Tũmenya nĩguo ndĩakĩharĩ gũthiĩ kũracia. Arĩa njũkĩririe mũno. Ajũkĩririe. Agũthiĩ kũracia ũngĩ. Eni. Katũngĩrĩ na thimũ andũ magĩcihe tondũ nĩ kuuga andũ makĩrĩ na ũhoro angĩkorwo ũcio nĩ mũhunjia rĩ ithuĩ. Oh my God. No aikon ndahotire kuma hau.
tondu hau ti ona kenda igwenelio mundu ungi atia nderenda mundu uguo aranyendete na ni arigo ndauma hau atia mundu no ariguo runa kiria kia makirire atiriri ndahotire kungwithia magerini ndathiko kungwithia magerini ona tondu ni agiragia piu ni ageretie Eri kone ni hihi ni ngiariciri. Hau barothire. Hau. Ai konona ndarengaregete mathaa mamwe no korana maihirwo na nduramenya. Urakora kwenye tiga uguo oka hindi ya wina mabata. Hindi ya wina mabata. Hindi umenya nginya utigurite kiwanja gia kanitha. No cio netangia kiguria wike. Ni kiurauga we. Nĩ ndarigire nyũmba. Nĩ ndarigire nyũmba. Tũngĩ akĩrekirio rĩndĩ wĩna nyũmba. We. Ĩyo nĩ kĩgongona. Ĩyo nĩ kĩgongona. We. Kĩu kĩarĩ kĩgongona. Ta imagine uko ndĩ nyũmba ĩyo. Alafu ona bara. Nĩ ndahikia my wife. Alafu ũke kũmwĩra nyũmba ĩno no wagũrire. Rĩu nĩ thĩna. Mũngĩra mume hwaĩ-inĩ ũcio tũthiĩ kaba tũikarage karuma kamwe kana tũikarage nja twĩke atĩ as long as ĩno nĩ kĩrĩa. No ndĩ imagine atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ kwĩna athuri mahikanĩtie mena ofata icio maikaraga nyũmba magũrĩrwo nĩ ex. Of course ona kũngĩrĩ maratũmĩrwo mbeca endia rĩa nyũmba ĩyo ũngĩikara nyũmba ex atĩa. Caroline ndeke we he magerio mokaga no he magerio moneka tarĩ magerio tarĩ ihinda rĩa kinya nĩ andũ aigana mangĩoire macio ti magerio mamwe rĩu nĩ ihinda wakaũrĩ makanje mwena ũyũ ũngĩ biũ Frothy no me ru kwaja no one atiri asa haha ngahena ngai one arogomana niki utungata mundu uyu ri ni akwambugirira ngari no menye ngai no ahuthira mundu o wothe gutiri mundu tangi tangihuthira ngai no ahuthira mundu no kai indo ririo hinyiririkite no ahuthire mundu o wothe kabisa no nginya ndeuria kiuria atiriri menye thina wa muhunjia wa mbere ni nyumba keri ni ngari gatatu ni ministry ayo imagine na icio ciothe sie sawa ucio nĩ ngoma yo ndeuria kone nĩ ndarĩ magerio-inĩ ta macio rĩ nĩ ingĩoimĩrire no Frothy no wega twarie ma hatiarĩ hahũthũ no wega twarie ma hatiarĩ hahũthũ aco decision teo ndĩarĩ hũthũ tũrĩ mũndũ nĩ ona potential ona hena potential no gacoka ora hena mwena wena hena weakness muno ukona weakness ino nĩ irario nĩ strength ino kĩu nĩkĩo gĩatũmire njuge ndikumwenda tondona hena weakness iraria strength yake na arĩ ready piu ndakwĩra nginya ũmũthĩ thaa ici tũtitwatũngana nake we hau nĩ ngai ũingĩrĩire hau no ngai ũingĩrĩire nĩ ngai ũingĩrĩire ngĩrega nginya ngari na kĩcio yaku na ya madam ũyũ rĩ nĩ ciĩna similarity ciĩna similarity tondũ no akĩũyũ kweherera ũrĩa ũraigĩrĩra mbeca ũguo rĩ na nĩ werũmeti aruti mbia rĩ no hana nĩ arabatara ngai mũingĩ mũno no na ndĩreciana na no wega nginya hujia tũkamahoyagĩra mũno tondũ ndĩciragia rĩu ko nĩ mũhunjia ũteiguĩte tarĩ mũhunjia ũrang'ang'ana ministry-inĩ na ndeiguĩte rĩ that's it ndegwĩkora wega biũ okorwo nĩ mũndũ ũcio Frothy hĩndĩ ndirikanaga itakariganĩrwo mũtumia wangũrire mũtumia ũcio mũthuri wake ndagĩa mwana koguo no athiaga gwĩka atĩa gwĩkĩrwo mũndũ agĩthiĩ agĩkĩrwo kĩrĩa na koguo ahũthagĩra half a million half a million rĩu akĩnjũria atĩrĩ mũhunjia nuthu ĩno mirioni rĩ ndĩmĩneane kũrĩa kwa ndagĩtarĩ iria ndĩrekĩrwo rĩ cirauma kũ Frothy ngĩcokia atĩa
Ya hotho ita ndoriri athi gwikirwo ciao athi gwikirwo ciao okay no ana riu ndirore rugi juri atiriri koguo no rende acigora goro gutiri handu ukuhutia no nengera ciaku nuthu milioni ino uthie nayo ucio nenge kuongereire ile tako kamenya acia cia nuthu milioni kugu mahinya mabanga marara magibangirwo yes kugu no wikore raheana hinya waku na ndwe kindu kiu kiroimire ku mundu arathiria aragubanga wega urekora ugika maundu taramenya niki ureka he andu thaici umenya kwe andu mohaga andu na miario na nikio njiraga andu na ndugire haha twari na cwingi haha ndukana ciumia rio rirario kanja miario yo ndukana ciuma magogona maria marutagwo ukio gutire magogona macio meku ndukana ciumu cio ciuria gwe aikono andega ndukahika maundu macio meku real so kile fatio kana gukanja maundu macio tufati gwekera guoya no ndukamaciu ndukaciu gutire witchcraft cieku tondu kwe andu marahorana maroho maya na makagieka piu koguo ndukaciu mate gutire ufatio kanje miario ukanje magogona macio mothe taru muthuri o ndoi nikiendete mwiritu muno ndoi he's very innocent yes we ndoi no kore hari hekirio kigongona ngiyokora muthuri na kamurango na ringi ndaiguite nikiona uyu ararega uria no arenda to ndoi uyu niwe uyu kiroho kire gikimuingirire isi no that was a spirit na kiroho kire nikimuingirire na rumenya mundu ria turahoera ni mwiritu ti uria umwiritu arageria kumurega arerekire atia runa ona tigana ha thina mwiritu tandu ekona ni raithi muno na mbona ni raithi muno tandu ekona ndamwenda ri na mundu ucio ni wamenya nera kuhurira thimu ri ni horeti thimu yo no kurega communication that's a point besa icio gwika atia very simple koguo ha mwiritu ni hahutho muno no muthuri uria atangiona mundu akumweka deliverance no agiike muno tandu gispirit ki urende kia muigirire ni turi onaga nginya andu makeheo dawa nigetha menda mundu okona urenda mundu cira mwenda nginya ruo ati no ureka maundu mothe no urauma wira no ureka atia no urakumwikira maundu mothe na ti wendo ni kiundu kiria so no nginya ateithio kou kwenda meka maundu kwenda ni kiroho maikeirio ugikiona muthuri waku ena science ta icio ndukambe kumo judge he mwiritu ndirareheirwo mwiritu ucio no 19 years na thai story ugo ni muritu ni muritu na mamo marang'ang'anire muno matuganire na mwanake magitungana tu na mwanake matugana na mwanake ri na githie gwake na kiregera kou mamuo mamugira kwa hinya na moga ne guthia kehitha ni marenda thina bena mathomo make no ne igwo kuria ni mwanake na mwanake ti mundu marawaine ni macemania nake mathie nake aregera gwake ageria kugirwo aya mafosirwo mahoe nigetheke atia maicoka kuria rais mundu uria arahuthirire miti na no njitikie he mutumia na njone taone mutorori wega mundu remenya ya turore ya thaisi aregete goka ndeciria okodia hiti muno ndizia kana last year aokire kanitha-ini akinjira erirwo kanitha-ini miaka mithiru muno ari oke kanitha miaka mithiru tondu ndeciria ni ngwisi okita last year tondu nona akinjira okite 2015 kanitha-ini agikinya gate-ini no meru ni hindi tokire na karia kage kana haria karia kaina agioka no kana getha ateithike nero no mundu ngina ni gethoke no agioka kuingira murango guo ri haria ane kanitha-ini hau na haria twari thutha ri he nyumba yari haria
ndikwenda ukimweta ni few tando ndiakenda gwika ati no hai nyumba ye hau onire mwanake no nĩ kanitha araingĩra ũguo akĩmwĩta nĩ mũtumia etwo nake athiĩ eno manyariganio kana kanitha ũkaga ai eni hĩndĩ agiĩtwo nĩ maroho matiendaga ateithĩke etwo ũguo agĩthiĩ athiĩ maikoma nake na nĩgetha kũingagĩra ũka kanitha erirwo nĩ mũndũ ũngĩ oke kwa deliverance agĩkinya mũrango-inĩ etwo ũguo athiĩ na akĩriganĩrwo akiuma kũu akĩriganĩrwo aracokire kũririkana 10 years last year nĩguo arokire athire kũrĩa magĩkoma na mũndũ ũrĩa na akĩgĩa nda yake oi just imagine what a diversion arerwo nĩ mũndũ ũngĩ still wethi ũteithĩkĩre kũndũ kũna oka nĩguo ararigana haya gũkũ nĩ kũndũ okĩte mĩaka 10 mĩthiru na ndingĩrire rĩu ũraheaga story gwathira watonga yura akĩmũigũrĩire tha nĩ Ngai ũramũgũrĩire araririkanio nĩ Ngai ũramũgũrĩire tha no ũreciĩkĩte atĩ nĩ ngoma imagine hathara ya mĩaka 10 imagine diversion nĩkĩona mũndũ nĩ arega cukuru akiuga nĩ wendo agathiĩ arũmĩrĩre mwanake na ti wendo akenda mũthuru wene kana akenda mũtumia wene na ti wendo nĩ kĩroho gĩtarĩ kĩega na no kũĩ kĩroho nginya Saitani ĩkĩirie mũndũ ũcio gĩ spirit na nĩkĩo tuga nĩ kũrĩ spirit ya rust ũkaigua tu ũrenda maũndũ maya ona ndũrenda maũndũ nginya nĩ rũmwe nĩ kũhoya koecira ndũmĩrĩre gire masturbation nĩkĩ atĩ no nginya masturbate is a spirit is a demon andũ merĩgĩria atĩ nĩ ndĩrenda niũ nĩ kĩroho kiumaga andũ thutha nĩgetha kĩdavate destiny ciao ona thikwamba kũrĩ habiru twĩcire hatũkĩrĩkia harĩa mũico-inĩ yes we twaheana ndeto icio nĩgetha rĩrĩ she support kĩrĩa tũrarĩrĩria haha yes nĩgetha andũ mamenye gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo ona gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo no nginya andũ aya gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ngoma tũmanagĩra andũ othe gũtirĩ mũndũ tũtũmanagĩrwo either directly or indirectly tondũ agenda ya mũcuka nĩ kũ make sure nĩ akũnina hinya that's the agenda na futhi tu nĩkwenda tũthoma andũ maikara mandũko haha ũguo tũgĩcũthĩria andũ aya arĩa ũbati dangerous piũ maninaga hinya wa mũndũ ngũkũni arũme igana ona wadada mona mũndũ rũme ta ũyũ ugambu ũra njoke nguonie atumia kana irĩtu wamona ona ndũkarute wĩra nao ugabuta mefutĩre tu ona kwahoteka ndũgatinde ũkĩmageithia ta futhi ndĩrabũrũthiria na ndĩrera andũ ndĩrauga ũguo nĩgetha njĩkĩre andũ guoya no ndaugire atĩrĩ Monday ngĩka show ya Monday ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Mary na Elizabeth magithanĩrie Elizabeth akĩiyũrwo nĩ roho thuru ngeithi na to Elizabeth nginya Johana mũbathani aiyũrirwo nĩ roho enda tondũ mũraika ugĩte atĩrĩrĩ enda ataciarĩtwo rĩ nĩ akaiyũrwo nĩ roho kĩũria kumbe mwana no aiyũrwo nĩ roho enda angĩkorwo no aiyũrwo nĩ roho wa Ngai enda rĩ koguo nĩ aiyũrwo nĩ roho mũru enda of course na nĩguo nĩkĩmeka nĩ kũgeithania koguo kwĩ andũ nginya thaa ici njũĩ niĩ mageithirie andũ destiny cio igĩthirire hau mũndũ mwageithania nake ũguo ũrendaga maũndũ fulani ũgĩtiga namo ũrautaga biacara ũkamena biacara na ikũgeithia ũguo tondũ nĩ kũrĩ impact na kũgeithania kwĩ maũndũ merĩ mahinya mũno bũrũri kũgeithania na kũigĩrĩra mũndũ moko there is always an impartation na nĩkĩo nginya anabi akĩrĩkanĩrwo ĩkũrũ matũmagwo makerwo atĩrĩrĩ wathiĩ njĩra-inĩ ndũkanageithia mũndũ aborikia assignment yaku ndũkageithia mũndũ mageithanirie o akĩiyũrwo nĩ roho kwĩna andũ njũĩ maranjĩraga atĩ matheremaga no mathiĩ gĩcagi kĩao mathiĩ mageithia anko magahara na andũ aingĩ no mabear witness icagi nyingĩ nĩ hakĩrĩ njũĩ andũ moka na kuu gwitũ no okire ũtukũ yes ngari yake tu ndĩkonwo tondũ yonwo either thũke kana yone accident so from the ketoka nĩ rĩrĩ nĩ kũiginwo atĩ mũndũ mamatire kuo kwĩ andũ maracafa kuga atĩ we ndũragerera gĩthĩna front kuga atĩ gĩtirĩ kuo gĩkuo kuga atĩ we ndũrĩ waitwo ti kuga tondũ andũ matitagwo ũtukũ nĩ maitagwo no ngĩitwo hĩndĩ ĩmwe no ũmenye andũ nĩ maitagwo so na nĩkĩo tũhea mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũgerie gũtaria atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩ kwaya ũtabatiĩ ũkorwo nao
Na iko Bible nä ratuonia no makonyua hinya rĩ. We uge wĩna o rĩ no gũthira hinya. We. Na thoguo basi no twanjĩrie na haha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 38 mũhari wa 10. Thaburi 38 mũhari wa 10. Thaburi 38 mũhari wa 10. Ngoro yakwa gũtuma nĩ ĩratuma mũno. Hinya wakwa no gũthira ũrathira. O nĩ Daudi. Arauga ngoro yake nĩ kĩreka nĩ gũtuma. Na hinya wake nĩ kĩreka nĩ gũthira. So o nĩ Daudi arauga ati hinya wake nĩ ũrathira. Na iko Daudi nĩ auga ati nĩ he handũ arakinya. Akuga ngoro yake ĩratuma na hinya nĩ gũthira ũrathira. Nĩ igana nginya thaa ici mathire ko nĩ hinya wao. Tugire hinya nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, emotionally, financially, hinya wa destiny nĩ tuonirie ũguo. Hena hinya wa kĩmwĩrĩ nĩ tuonire mahinya kenda mathiraga. So to hinya ũrĩa andũ moĩ, tuonire hena mahinya maingĩ mũno. Kĩrĩa gĩgũtũra na mbere nĩ hinya ũrĩa wĩnaguo. Na tuonire Ngai akũheaga hinya ũiganaine na mũthenya waku. So ũngĩona he mũthenya wa gũtoria, menya he hinya ũkũiyĩtwo. Tondũ batiĩ gũtoria nĩ mũthenya ona ũrĩkũ. Tondũ Ngai akũheaga hinya ũrĩa ũiganaine na mũthenya ũcio. Bũrũri gũkĩra rũcinĩ Ngai akũheire hinya ũrĩa ũiganaine na ũmũthĩ. So ũmũthĩ ũngĩtorio nĩ ũmũthĩ. Kũronania hena hinya wĩirwo. Tondũ Ngai ndangĩhĩngĩca akũheaga hinya ũiganaine na mũthenya ũcio ũragerera. Na nikio mariko mugete uri otoragio hinya hindi ya mathina ri na hinya muingi. So na hinya muingi ri waga ukona hinya muingi niki nageya kuhe hinya uri iganaine. So rucio giokira ri ubati wokero kamenya ndina hinya uri unjigaine go face muthenya umuthi. No tokoraria ta Daudi hinya wako no guthira urathira. Ta thoma thinu fermentation Masakaya. Imo muharu idadatu. Masakaya mo muharu idadatu. Masakaya imo muharu idadatu. Mwari uyu ti Zayuni. Nĩ mũthire nĩ riri wake wothe. Anene agwake mahanĩte ta ngodi ciyũirwo nĩ nyeki. Mathiĩte o makĩhinyaraga matindĩkĩtwo nĩ arĩa marathingatanire nao. Bũrũri nĩ rauga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa Zayuni nĩ ehereirwo nĩ riri wake. Anene yake rĩ mahanĩte ta thwariga ciagĩte ũrĩithio. Morete matari na hinya. Morete matari na hinya. Momwetwo thutha nĩ arĩa mamaingatithĩtie. So ati morete na mathie na hinya makĩingatithio matirĩ na hinya wa kũhũrana na kĩrĩa kĩramaingatithia. So nĩ kwao no maringatithio kwao to matirĩ na hinya wa kũhũrana mbara na kĩrĩa kĩramaingatithia. Nĩ igana ũmũthĩ maingatithĩtio harĩa he hao. Mwarĩ wa Zayuni no wararĩrio haha ati hana thwariga yagĩte ũrĩithio. Na ti ũrĩithio gũtari. No tondũ thwariga ndĩgĩthiĩ ũrĩithio-inĩ ũrĩa. Tondũ ndĩ na hinya wa gũkinyĩra ũrĩithio ũrĩa. So nĩ ĩraingatithio ndĩgathiĩ ũrĩithio-inĩ wake. Nĩ igana ũmũthĩ he handũ hao no nĩ maingatithirio harĩa he hao. Na ndĩrugire gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo harĩa ũrutagĩra wĩra tiho haku. No waingatithirio harĩa haku. Ndũngĩhota gũsurvive harĩa hatarĩ haku. Bũrũri ũmũthĩ ũkowekaga media na ndĩrĩ wa media no rĩgwa. Tondũ wĩtĩirwo hau. No ũmũthĩ ũkĩrĩgĩtwo mwa succeed nĩ tondũ hau nĩho wĩtĩirwo. Ũmũthĩ nĩkĩona kwĩ andũ mang'ang'anaga kũhunjia makaremwo to matiĩtĩirwo hau. No marona mũndũ fulani nĩarahunjia na succeed makenda gũthiĩ gũko succeed hao. Angĩ magathiĩ kwenjĩra ũtungata nĩgetha magĩe mbeca. To marona tũmaratonga magathiĩ ũtungata-inĩ. Anjĩrĩrie ũtonge. Wone. Tandũ akotarĩ mwĩte ndũngĩ succeed. Koguo andũ aya mwarĩ wa Zayuni rĩ arorwo nĩ hinya nginya agĩthiĩ ndarĩ na hinya. Tandũ arĩa maramũingatithia rĩ maramũingatithia tondũ ndarĩ na hinya. Nĩ igana thaa ici morĩtwo nĩ hinya maringatithio matirĩ na hinya. Ndĩrĩ nyambe nguonire ndeka cigana nguonie kwĩ andũ thaa ici morĩtwo nĩ hinya wao. Na nĩkĩo Ngai akĩriguaga atĩrĩrĩ nĩ ĩrohagĩria andũ hinya. Na ndĩrahoera mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũmũthĩ Ngai arokwereheria hinya waku. Angĩkorwo hinya waku nĩ ũgũthirĩte. Angĩkorwo ũingatithĩtio harĩa he haku. Rĩngĩ ũingatithĩrio kĩhiko-inĩ nĩ mũndũ wokire agĩgũtunya mũthuri na gĩikara nake. Tandũ we ndũrĩ na hinya. We na hinya wa kĩmũhuko. We na hinya wa mahinya ma ngoma nĩkĩo moire. Akĩmwakĩra nyũmba na we ndarĩ agwakĩra. Tandũ ahũthĩrire mahinya matarĩ mega. Ũmũthĩ tondũ twangethe Ngai no acokerie andũ hinya. Na Ngai agũteithie kũmenya andũ ta aya. Ta thoma thĩinĩ wa gũcokerithia Mathayo 33 mũhari wa 36. Gũcokerithia Maathani. Yes. 32. Deuteronomy 32 verse 36. Yes. Rega atiriri tondu Jehova nĩ agacirĩra andũ ake na igwere ndungata ciake tha hĩndĩ ĩrĩa kona atĩ hinya wacio nĩ mũthiru. That's it.
So ngai nä iguana gratha tandå ngai nä aya tathoma nä ngä nä acio atä ngai nä a nä agacirä andå ake na aiguä ndungata ciake tha ndungata ciake tha iria cithirĩtwo nä kä so arä a marathirwo nä hinya rä ti arä a matarä a ngai nä arä a maramå tungata koguo no å korwo å gä tungata no korwo gä thirwo nä hinya gå kä rä andå matungataga ngai no hinya no wathirire merekagä rä ria ngai no hinya no wathirire hinya no wä kana na gä tikå iywo nä maoneanire tao hinya no amathirire so ngai arauga acio no må tandå matirä na hinya koguo no å tungate no age hinya tathoma Nehemia 4 mũhari 10 wone ũrĩa marĩkũ marauga Nehemia 4 mũhari 10 Nehemia 4 mũhari 10 Nehemia 4 mũhari 10 Nehemia 4 mũhari 10 mũhari 10 hallelujah oiga atĩrĩrĩ nao Ayahudi makiuga atĩrĩrĩ hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte kwĩ andũ marutaga wĩra wa gũkua mĩrigo na rĩu nginya mĩrigo matirahota gũkua tondũ hinya ũrĩa ũmateithagia gũkua mĩrigo nĩ mũnyihanyihu kwĩ hĩndĩ ũnyihanyihagĩrwo nĩ hinya wa gũkua mĩrigo okorwo nĩ gũkua mĩrigo ya kwanyu no hoyagĩra andũ akwanyu no makuagĩra mĩrigo ya ciana no akuaga ona no kuwa mĩrigo ya mamu wanyu mũrigo wa mamu wanyu akũmweherera nyũmba rĩ no akuaga no rĩu mũrigo ũcio rĩ ndũrĩ na hinya rĩu tandå nginya mbeca rĩ hinya wa mbeca ndũrĩ nĩ wagwagũire koguo ndũngĩhota gũkua mũrigo erwo andũ arĩa makua mĩrigo rĩ hinya wao nĩ ũnyihanyihĩte atĩ marauga atĩ hau atĩ nao Ayahudi makiuga atĩrĩrĩ hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte na ningĩ mahuti maya marundĩtwo gũkũ nĩ maingĩ na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ nona marenda gwaka rũthingo no kwĩna mahuti maingĩ mũno nĩ tũrĩa wĩna mwako handũ hakorwo hena mahuti maingĩ mũno kĩndũ kĩa mbere kwaga gũbutia mahuti marĩkũ no he andũ marakua mĩrigo magebutie mahuti marĩa nĩgetha gwakĩke rĩu kũratuĩka acio marakua mĩrigo rĩ mebutie mahuti rĩ nĩ anogu matirĩ na hinya koguo rũthingo rũtirakĩka tondũ hena mahuti mabatiĩ gwebutio na arĩa mabatiĩ gwebutie rĩ matirĩ na hinya koguo rũthingo rũtirakĩka nĩ igana ũmũthĩ kwĩ maũndũ magirĩtio gwaka hena maũndũ magirĩtio gwĩka hena thingo mabatiĩ gwaka no kwĩ mahuti no arĩa mebutagia mahuti macio arĩa mamatheragĩria arĩa mebutagia kĩũndũ those blocks and limitation mahuti marĩa ngo marehaga nĩgetha mũtige kĩũndũ arĩa mabatiĩ kũmũteithia gwebutia matirĩ na hinya ũguo nĩguo kũrerwo haha kwĩ hĩndĩ hinya webutaga na hinya wathira ndũngĩhota gwĩka ũndũ nĩkĩo tũrerwo haha matirĩ na hinya so ici nĩ verse baruthi ciratonia andũ nĩ moragwo nĩ hinya tiga one Daudi akiuga thĩinĩ wa Thaburi 22 ũrĩa arauga mũhari wa 14 kuma hau njokegwo nĩ andũ batiĩ kũmetigĩra mũno Thaburi 22 mũhari wa 14 verses baruthi ci thĩinĩ wa Bible njitĩkĩte thĩ ta maaĩ atĩ njitĩkĩte thĩ ta maaĩ atĩ njitĩkĩte thĩ ta maaĩ mahinda makwa mothe nĩ mareganu na no me kwenda mahana ũguo thaa ici ũguo rauga njitĩkĩte thĩ ta maaĩ mahinda make mothe nĩ mareganu ũkona mahinda matiringĩrana ũkona wĩ mũcerere hau ndũbatiĩ gwĩka mahinda maku mothe rĩ matiringĩrana ngoro yakwa yororoete ta mũhũra ĩkaringũka ĩrĩ o hayo nda-inĩ yakwa hinya wakwa umagarĩte ta rũgĩo atĩ atĩ hinya wake wĩkĩte atĩa umagarĩte ta rũgĩo atĩ hinya koguo no umagare koguo hinya nĩ ũthiaga gathabarĩ no ũkorwo wĩ naguo ũmũthĩ no rũciũ ũkorwo ndũrĩ naguo tondũ hinya nĩ ũrũmagarire au aitĩkĩte gũitĩka na hinya wake kũmagara o ta rũgĩo na ruo rũrĩmĩ rũgakĩgwatana na thĩa nĩ kũng'ara nĩ kũngomia ũrakĩngomia rũkũngũ-inĩ rwa gĩkuo rĩu hinya nĩ mũthiu so kwĩ hĩndĩ hinya ũthiaga nĩ kũrĩ hĩndĩ hinya ũthiaga ma nĩ maandĩko maratũonia kwĩ hĩndĩ hinya ũthiaga so bũrũthi ndũngĩetera hinya ũthire no ũkĩmenyaga ũrĩa no ũratũma hinya wakwa ũthire tigana nake ũkĩrutania biacara ũgetĩkĩra kwengenjwo nĩ mũndũ ũkũnyuaga hinya nĩkĩ ngota tigana nake vasina mũcio nĩgetha nyanjie na ihenya barũthi haha thaburi 88 mũhari wa 4 Thaburi 88 mũhari wa 4 verse 4 yes ndaranĩirio na arĩa matonyaga irima atĩ ũroka gũtaranĩrio nao ma mũndũ nĩ onete thĩĩna
Ndaranĩirio na arĩa matonyaga irima. Ndaranĩirio na arĩa matonyaga irima. Ndariĩta mũndũ ũtangĩona wa kũmũtungatĩra. Atĩ ndariĩta mũndũ ũtangĩka atĩa? Ũtangĩona wa kũmũtungatĩra. Ngaikanio harĩa arĩ akuo. Tacokera mũharu inya. Ndaranĩirio na arĩa matonyaga irima. Ndariĩta mũndũ ũtangĩona wa kũmũtungata. Ke ngũthomere ĩno. Niĩ ndariĩta arĩa niĩ ndaranĩirio na arĩa makirie gũkua. Hana ta mũndũ ũtarĩ na hinya. Hana ta mũndũ ũtarĩ na hinya. Hana ta mũndũ ũtarĩ na hinya. O nĩ Daudi. Nĩguo ataranĩirio na atĩ na arĩa makirie gũkua. Yani ndari no ũndũ ũngĩ ataranĩirio atĩ rĩu ona muoyo rĩ we nĩ takuĩte arataranĩirio arĩa makirie gũkua rĩ. We ndarĩ na hinya ona hanini ũtigarĩte. Nĩ tũraiguaga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mangĩtua gũtara kambuni iria ithirĩte. Yes. No makĩgweta supermarket fulani rĩ. By the way. Onayo rĩ na riri thaa ici ihana ta iria ciahingire. Ona ũgĩtara rĩ ĩrataranĩirio na iria itarĩ ho. Ng'ania nĩwe waugaga gũkũ. Ũngĩkaigua statement ĩyo andũ hatara kwĩrwo atĩ ng'ania nĩwe wahunjagia gũkũ mũno. Atĩ ngari ndikabiceni nĩ kwarĩ mũndũ ena ngari ya wiki. Ona nĩ gwitũ kwĩ nake. Ũmũthĩ ũngĩrora harĩa rĩ ndigauka nĩ korwo arogirwo. Ita ndũikorwo hĩndĩ ĩyo tene ũguo no watheremete ũguo. Atĩ tene hinya ũcio wathire kũ? Ũkona he mũndũ warĩ tene nĩwe warwa mbere tũheanaga ga story. Ĩni. Teniĩ tene mũngĩanjũĩ niĩ. Mũgĩciarwo gũkũ gũtiarorekaga. Ngari ciabangaga raini. Nĩwe warwa mbere gwaka nyũmba ya mahiga. Nginya rangi wa gũcokerithia nyũmba ĩyo no agire. Hinya ũcio wathire kũ? Hinya ũcio no waire. Buthire kĩngwo niĩ ũmũthĩ reke nyanjie vice versa. Nyanjie vice versa. Tondũ ndĩamenya andũ marenda nyanjie ũyũ ũngĩ. Kwanja men ndĩamenya marenda nyanjie mwena wao. No reke nyanjie na mwena ndikwenjie na atumia. Arũme arĩa watata mabatiĩ kũmona makora ihenya. Makora. Nĩ akũmanyua hinya. Nyanjie na arũme. Arũme aya wamona. Arũme aya wamona tafadhali. Higa gĩcicio kĩa ngari. Wona magĩgwetha kana magĩkũhũma broku. Yes. Aikona hena mũndũ tũrenda gũkũ engage. Tafadhali mwĩre ndũkũmwenda. Ndũgatinde ũkĩmũhitha. Mwĩre ndũkũmwenda. Ndũgakona mũndũ ta ũyũ. Mũndũ wa mbere nĩ ũrĩkũ? Thimo 22. Mũharu 34. Thimo 22. Na producer haha rĩu nĩho twendaga. Nĩho rĩ. Aige kando. Thimo 22. An angry man. Mũndũrũ mothe mũrakari mũno. Tiga nake. Nĩkĩ bũrũthi? Apothome wandĩko bũrũthi. Ona nĩ ũgĩthomete. Ona nĩ ũgĩthomete. Thimo 22 mũhari wa 24. Ona nĩ ũgĩthomete. Ũkĩhaũkire ona ũtathomete nĩkĩ? Niĩ ti niĩ. Tũrathoma nayo maandĩko maya. Ndũkanatume ndũgũ. Ndũkanatume ndũgũ. Na mũndũ ũhiũhaga kũrakara. Tacokera. Ndũkanatume ndũgũ. Ndũkanatume kĩ? Na mũndũ ũhiũhaga kũrakara. Ona tiga kũruta biacara. Ona tiga kũhikia kũgĩa ndũgũ nake. Thiĩ na mbere tuone. Mũndũ wa marũrũ rĩ tiga gũkanathiĩ thiritũ nake. Yakwa yugĩte atĩrĩ make no friendship with an angry man. Ndĩraria mũtumia ararĩ horo wa man. Nĩ mũndũrũme. So aiko hena mũndũ mũrakari. Tiga ndũgũraga nake. God's own. Good. Kumbe I was right. Thoma hau. Hena ũritũ wega mũno. Haruga atĩ ndũkaneke atĩa? Ndũkanatume ndũgũ. Ndũkanatume ndũgũ. Na mũndũ ũhiũhaga kũrakara. Atĩ ndũkaneke atĩa? Gũtuma ndũgũ. No ũratũtara haha. Nĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno. Ũrĩtwo Solomoni. Arauga ndũkanatume ndũgũ. Na mũndũ ũhiũhaga kũrakara. Ũhiũhaga kũrakara. Ndũkanatume ndũgũ. Na mũndũ ũhiũhaga kũrakara. Na nĩ ũkũrikana thĩna ũyũ nĩguo ena Kaini. Akĩrĩko hiyo haria hiyo kũrakara. Hĩndĩ igongona rĩa Habili rĩetĩkĩrĩkire rĩ. Na Ngai aroka kamũra atĩrĩrĩ mwĩhie wĩ mũrango-inĩ. Ta makanio kũũtoria. Akĩrwo atĩrĩrĩ ona okorwo igongona rĩaku rĩtinetĩkĩrĩka rĩ. Ona we no wĩke ũrĩa ũrĩeka. Office nĩ aheo anja. Arerwo atĩrĩ o ũrĩa ũrĩeka rĩ no wĩke guo na rĩo kũrĩtĩkĩrĩke. No marĩkũ mũgĩte atĩa? Arakarire ndenda nginya gũtarwo. Mũndũ mũnakĩria takĩiguaga.
Nikuendu marakara nginya makanunuha. Tiga kurakara makanunuha. Makarigithia ini ne umagurire TV. Na ni TV ya mbeca nyingi. Makamerigega kuwa na no makagura. Akona mundu nja. Na kuria ke gotha. Re jirofa ene gecicio. Imagine no ndio sagothie kwa hiki ngari no. Ukarakara ugatema mundu. No kimenyaga thakame ya waita no ikaria. Ukarakara ugatema mundu. Kwaje ugatema na nyumba-ini ya kihiko. Ndaugire buruthi ni uru muno kuringa mutumia waku kana muthuri kana mwana waku akaura thakame nyumba-ini yaku. Tari heke siguonete social dika ni umionire ya mwiritu kura twikoro uragirwo ha Santon urari na mwiritu wabire urari na afia na muthuri mutumia arona riu ri ndigikiriria aramweheria macoka mutumia na muthuri marora amweheria niki ni marakara niki kaini niki ekire ni kurakara aheo chance ya gwitikirika oragana mutore kwa turire atia oturire oruraga riu tajiro no iworagana ri woho ni marakara that's it no ugutura njera ni ndo marakara yes tafadhali no ikora mundu waku na mundu ungi kafaure wa befte tiga kumuraga abaure ka tukwenda tuthomithie topic iyo and especially naturally to women even men yes ni marare muone gwe control in fact in faru to ka ko tuthomia atiri ofati ko dina marakara atia urikane faru di marakara mere vokeda kwere vokeda ya marakara we kwere vo ya marakara marakara ni mari level ni mari level na he uria mandiko mugite na kiondo matakontrol marakara ogeka kiundu ma ogaita thakame ma okoraga mundu kigongona kiwa bararia ri no menye gutura no menye no gainye ukohera tado he ne ukohera no me consequences itigathira si utoro guturi kumite miaka kadha so na nikio tathoma vasi uri gire mandiko marauga we ndukana tume ndugu na mundu hiuhaga kurakara kana yake hiko kana yake ndukana tume ndugu na mundu hiuhaga ti mundu wothe urakaraga mandiko ni mathari muno mundu hiuhaga tadu frothi digo si he mundu tarakaraga no thina ti kurakara thina mandiko mugite ndukahiuhe kurakara ndukahiuhe kurakara na ndugatukithie ndugathoithie na marakara icio ni statement ya bata muno tadu ngai hiuha kurakara so koguo frothi akone kwite the DNA of God akone kwite ngoro ya ngai nduri hiuha kurakara ungiro mundu rahiuha kurakara ena gathina ndai na ngoro ya ngai tadu ngoro ya ngai ni riri ngai ni arakaraga ni turona kirakara no ndahiuha kurakara na tukerwa atiriri ndugathoithie na tukerwa atiriri marakara makomagira ngoro ya kirimu so ungikoma na marakara we Bible gitite wi kirimu ndufati gukoma na marakara tandu mandiko mugite kuria wega ri gutifatie kirimu so wegiragiria nginya kuria wega ni marakara matanario ha acha tathoma ho mandiko muruga atia ndukana tume ndugu now ndenda kuhingura ciere njikare na ciere haha ima 22 Paje ni gete ndukanagie urata na mundu uria marakara mahiu ndukanagie urata na mundu uria marakara mahiu ndukanagie thirito na mundu uria uhiuhaga kurakara mundu ina marakara mahiu no hiuhaga kurakara he mundu marakara mahiu no ngihiuha kurakara ni mandona ndukanagie urata na mundu uria marakara mahiu ni mahiu ndukanagie thirito na mundu uria hiuhaga kurakara niki thamo basi wege tondu wahota kwiruta mithiire yake no nyitwo ni mutego that's it ko he mutego he kogo mundu uria hiuhaga kurakara ri he mutego na no akunyitira mutego ucio so he mutego ngikugwatia tandu na mundu ucio kane kehikone he mutego ngikugwatia kane biashara-ini he mutego na ndo ingi mutego uyu ni utugwataga ona tariu ta imagine mundu ucio akuhiuha kurakara angiko provoke muno nawe weke kiundu toima weke ni tigo ndoro akoro mundu na marakara nginya akuhe horo nginya karakara awe nima nginya ruo tareria hiu kino marakara marakara tadu menya mundu kindu kia mbere kwagithagia thayo ta imagine umwe na kino hiketie kana uhikeire nyumba ta ikigia thayo gutire peace gutire emotional stability gutikagia gikeno gutire security kondo kou to ni marakara explosive uri turoguraga indo ucio no nginya urakaraga cina giti akarakara kanyita mwana karinga ndwe kinya kwa atumia maria nginya cina magego mahetia ni kurakara akaruma mwana no na mwana ucio wamwikira mark
ngome gutura monitaga mwana ucio na makio wekira make mwana niki wa muruma na maigo niki ni eka uru dirarega no marakara macio ri maragutwara so kogo mundu wa mbere ugukunywa hinya kugiria mutego-ini ni uyu tando wagia ndugu nake na ndakuhengereka no ndirangona thini wa Biblia Kaini uria kwahanekire mundu wa keri seductive and lusty man ora yes seductive and lusty man mundu tahota we control meriria make thimu ithathatu muharu 27 ora ate ni kwajire guthuka fiuru guku thimu ithathatu muharu wa 27 thimu ithathatu muharu wa 27 oh my god verse 27 yes ni hega muno hau ni hega muno ni hega thimu ithathatu muharu wa 27 tulisaniga atiriri no anga mundu angihota kugwata mwaki na githuri na nguo ciake itihie can a man take fire in his bosom no gwatie mwaki mundurume no gwatie mwaki na no ni atererwo ri no wega tunyita nduru no twae kumenya ni atererwo wega tumenya ni atererwo ajiri muharu 34 maundu macio ni magukiriganiria na mundu mukoria muru makuhonokia hari unyoroku wa rurimi rwa muko ucio mugeni menya gugekirira uthaka wake na ngoro last not after her beauty na ndukanetikiria kugwatie na imone ciake cia maitho amure tondu wa muka wa maraya mundu murume no guthina o kinya twike muhoi no atengera hau baruri hau no atengera di kahora kaba gwete maundu meri hau no atengera ati dori atumia ne ho haha taru muthuru icio turoro haha wagwatirio ri akire haha tarawetwo atia we menya gukeriririo uthaka wake na ngoro ati menya gweka no wiriragiria naha taru kinyo kiona tofisa tuke Facebook ukaje kuria na ngoro nari kono wakwa kana ne ukeriragiria no kana mundu ati ginya yo na wakuhenio ginya muno imeja ari no yo ginya mundu reriria riu ngoro iriria statement yo ni amundu reriria utapata mtu akona huyu na bado ana cheat niki giato maciugo icio ciume ni mundu reriria nikithiro mundu last for man we mwenyere muno tando areriria andu ange muri nake mwenake nere ona na mundu uri nibati ukore nake akauga ate hau my good menya gukeriria uthaka wake na ngoro mena gukeriria uthaka wake na ngoro na ndukanetikiria kugwatie na imone ciake cia maitho ona mathondeka guku no mathondeka guku ona mekira kiria mekiraga wacio no ugatiga gutiorora na ni ho dressiria brother no etagwa yufuri kigerio iki gari kirito nakio Yokira mothe ndathondeka kirikane na maitho makwa ati ungikona mundu ajadika na mwiriririe ureciria ngikauga uguo nikekete mari na thina no nginya hari na thina nginya ngikauga ati ndathondekire kirikane na maitho ni onete maitho maya ni arona wadada no menye kwaje ni atithagia atumia ndigwa muno ni amateithagia muno atumia ndigwa so akiona atumia ndigwa matigeto agiri imone cio ihano na no tatamaigwe nginya atero numero wao amure tondu wa muka wa maraya amutando wa muka wa maraya mundu murume no guthina mundu murume hinya wake oyo wa indo no guthina ekaga atia o kinya tweke muhoi wake nyoka irio so athinaga ararege tonga agathina agatweka muhoi wake nyoka irio basi no arume matiguaga nikora mata hatithomagwo haha hatithomagwo Frodi hande kore hatathomagwo haha he hinya oraga wake mbeca uyu uraga hao kowe kohe mundu fatio kowe na oge nake na tafadhali we utahikite aiko mundu ni atuka last fool na ni akwendete tafadhali menya red flag atakuhikitie ora
Nini kugura atia mwanjie kumuhoera atia cenjie. Aiko areka uguo mutahikanithie. Ahikaniye kamaita matatu. Tathoma uone. Reke thome version ihutha huthu. Ino ni ko editu na Gikuyu. Version ihutha gathiri. Ndukeriririe thaka wake ngoro-ini yaku kana ureke akuguciririe na maitho make. Ni gukorwo mumaraya atumaga mundu athine. Niho hau mumaraya. Atumaga mundu athine. Nginya hoyage kenyuka mugate. Na mutumia mutharia aguemaga muoyo waku guo mwene. Aguemaga. Na mugwemi aguemaga. Taturu no mundu mwenake. Besa ciothe cia biashara aritoragira mundu ucio biashara igathira niwe mwenake. Na nikio kwa mundu mwiga biashara nake. Na no andu aya agatoragira andu acio biashara kaharia. Ari ndagindo agatuma. That's the thing. Ayo na tathoma hau vasio koje to disema ruwe ruga atia. Mundu no atahire mwaki githuri-ini giake na nguo ciake itihie. No utahe mwaki. Na githuri giaku na nguo ciaku itihie. No nginya ingehia. So arero atiriri hindi yo aramukomeria githuri-ini giake ni mwaki urataha. No na hindi umuigire ha githuri-ini kumwira ati horera haha ni mwaki uigirire hau. Mundu mumaraya ucio muigire githuri-ini ni mwaki ukoragwo hau. No gucina nguo yaku. No merfon tukirora cina nguo ti nguo ni identity. Ni strength ya identity. Tando nguo yonanagia wio. Tando kwa muthamaki nguo yake. Thini wa Biblia o nguo yari uri arugamirie. Koguo ukirwo gucina nguo ri ti nguo ni identity yaku ni strength ya identity iguthie. Ati no komera ki? Haha ngani hega ye. Mundu no atahire mwaki githuri-ini giake. Mundu no atahire mwaki githuri-ini giake. Na nguo ciake itihie. Na nguo ciake ciage kuhia. Kote gucina identity yaku turakwo muhunjia ru turahunjia. Turakwo urare muini. Hinya waku nguo yaku yacinirwo. Ya heire. Tata imagine umenye orero mundu muga hati mwaki physical havaru. Gutire mwaki physical. Gutire nguo physical ikohia. Gutire nguo physical no he nguo irahia. No ti physical he nguo irahia. Si mwaki uronekana no ni mwaki uragucina. No racina githuri Mundu no agerera iguru ria makara mari na mwaki. Ate mundu no agerera iguru ria makara mari na mwaki. Ate ukagerera ku iguru ria makara mari na mwaki. Ukagerera ku no gerera iguru koguo ati hindi uragerera iguru barothi hindi mundu uragerera iguru torogote haha ati ni makara urakinyanga makara na makinya matihie. So imagine uraboka sino githuri nguo kukahea na makinya maku. Haya farodhi wa hea makinya maku ri niki giaka ndiko hata guthie ringi ni destiny yako is attack of your destiny. Tando maguru mahia ndungihota guthie. Oheire githuri wahia nguo wahia maguru. So koguo ndungihota guthie mundu ni atuka stagnant. Ngoro ni njie ngoro ya bire kwanja akire wa bire irie niyo ya bire irie no gatakirwo destiny bano wa thina ni uguo muthire waku ni uguo magoro no muthire ndungihota guthie ringi riu ni uguo no ahe hau na nikyo mundu wetagwo Amnon apretendire yarendera matamaru ginya magifangana na giteithio ni njamba yari hogoja ari njoru muno au uria gwika gwacokire wika atia wendo retua ni endete Nicholas arastaga. He was a rastful guy. Akomana sister wake Tamaru acokire kimume na makiria. Ungikowe na mundu to uyu mwenake ndungithie handu ona hiko nyingi irathuka ni u tando gutire no theru gutire dignity tando identity mundu ni irwo koguo mwaje kuruta wira nake ndai na identity walk yake ni irwo ngoro yake ni irwo. So ngoro yaku ndiri hau ni ithire mundu wa gatatu Kalisi wa PP auto spares kuria Gikuyu ndane athikiriria amakire twatiriria kiria na ndero na wama commentate nditoroka mwena wanyu yakura maroka commentate hakiria nditoroka mwena wanyu riu nene mwata kona athuri riu ni orufio turahutie mena yothe mundu wa gatatu is a manipulative man. Yes. Ne rumere ufatie kuona ore aya ne utafati kuruta biashara na utafati kumahikira utafati go propose ona kwandikira message ako email ako TikTok oguo na gutumira ora
ana gutumira mbeca cicokie ba atuma mbeca cokia niko ku manipulate na ku manipulate we kwedo mahana goguo so baide takatobe tuthombe Aroma 13:18 nigetha ngonie ngerekano ya mundu umwe tagwo Absalom Absalom ugithoma ari mundu manipulative muno Absalom kitabu tuthie ngoni uri manipulative by the way okay Samuel chapter number 15 verse numbers we andika tu hau to ginya tuthome ni guthi kwandika Samuel na wandika Romans 16 verse number 18 Samuel wa keri 15 muharu ĩmwe mari kumugitete 15 muhari we ĩmwe riga atiriri na riri thutha wa maundu macio Absalom agithondekera ngari cia ita na mbarathi na andu 50 aguthiaga mbere yake matengere no we thondekera ona tiko muramurito no ere twira maundu maya ene me kwendu mekaga ogu ona matikinyete hau ne mare kinya handu matari mare ko negetha mamanipulate di na bera hau faro ditone na akiokiraga rucini tene okay no Absalom arokira ri rucini tene akarugama mukira-ini wa njira iria yathiaga kihingo-ini gia itura riria inene na riria mundu wothe oka ari na mateta ma gutwarira muthamaki niguo atue itua ri Absalom akamwita niguo mundu arathie ku ni ndenda baruthi tondu baruthi ungiendeithia no producer akarugama hari hakuhe na gate-ini ya guka gwa baruthi akarugama na hokera tene muno nigetha ndora manda kona baruthi ri matiga kinye gwe baruthi akama manipulate akamonia ni wofatio kwa no ti baruthi ani ndo mwera ngi atiri ndungienda baruthi nini ni ufati kwenda ndungiruti ni biashara no ni tufati kuruta biashara nawe they are manipulative na meka nu wake gai ni hamarero good words na fair speech idisifaga goro tathamo igore mara komaruga we Absalom akamwita akamuria atiriri umite itoro ririku taigwa na atumia ingi hani homa hingicitwo tandu ringi ndiru waririo na kamugambo karuraririo na guthaitho tiga guma hingicaga makauga ati ne romantic voice tiga romantic voice ni manipulation ni kumanipulate atiko uri ajaragiria gahinga maitho akorwo nĩ mũini rĩ akaria na thauti tara-inĩ nĩ thauti nyoku njororo tamaka ndangũthũkagĩra we ma nginya anjirie nĩ kũnyonia biashara akĩnjĩra tu ndĩmũne 500 na tamaka ngĩona nginya ũrĩa anjaririe ngĩona nĩ genuine ni ko manipulator ni njira-inĩ yaku wohetio njira-inĩ ya itũra inene we ni njira guthi itũra inene wohetio we na nĩguo ndarikara gatũra-inĩ kanini arenda ndore mena access ya guthi kwa muthamaki nigetha ndugakinye kwe muthamaki nigetha agutigithũkanie ndugakinye harĩa hagĩrĩire mama magaira tumokũra nĩ arume taya menda ndugakinye harĩa hagĩrĩire na ndugatũgene mũndũ ũrĩa we waku ũguo nĩwe tu ũrenda nake akamucokeria atiriri ndungata yaku yumite muhiriga-ini umwe wa Isiraeli kwanyu niku ate umite ku guothe akamucokeria guothe ndungata yaku yumite muhiriga-ini umwe wa Isiraeli nigia Absalom akamwira atiriri matata maku nĩ ma kĩhoto na nĩ magĩrĩire ona atanakithikĩrĩria amurie kwao nĩkũ amenya kwao nĩkũ rĩ mateta marĩkũ atakĩmoĩ ndanatarĩrio mateta koguo nenda gũtarĩrio mũno aratuo nĩwe ũĩ biũ no mĩakwe andũ makũruta biacara nao no makonio nĩo moĩ nginya harĩa kũgeragwo tũnyamũ tũu twendagio matumbo ma makwĩrũ cirĩ nĩ moĩ harĩa mageragwo no gũtirĩ mũndũ ũthurĩtwo wa kũrũgamĩrĩra mũthamaki ũngĩgũthikĩrĩria rĩu arĩa mekaga rĩ makuonagia feri ya mũndũ ũcio ũngĩ rĩu aronania mũthamaki rĩ he mũndũ ũbatiĩ gũcagũra nĩgetha thikagĩria mateta atĩ mũthamaki ndacagũrĩte arapointi atĩ tũ weakness no mũthamaki ĩrĩ mwe kwenda mapointaga weakness ya Cephas atĩ mapoint ona gĩbatiĩ ũkorwo ĩka ũndũ fulani ndekaga ona rĩu haha gĩbatiĩ marapointi ũguo arapointi weakness cia mũthamaki he mũndũ ũbatiĩ ũkorwo amũrĩtwo no ndamũrĩtwo niki Absalom akimwira atiriri na hari korwo ndatuo muciri wa bururi uyu na igua na hari korwo ndaheo gite kiu hindi ya mundu wothe uri na mateta kana cira no oke kuri nie na ningatigirira cira wake na watuo na kihoto ni nona nie nginya nginyenda
gutiri maundu makoma ngigicana no nginya cira ucio wenaguo tamaka guguteithia cira ucio ni guteithia nginya kuiga biashara ni guguteithia nginya gwaka no gwakira nie ni no gwakira ni de idea nyingi muno metago arume manipulative mahikisaga nginya atumire mena mbeca ona ikona mbeca igana atia wendere bia no ena kanua eko manipulate mutumia milioni imwe ne kumeneana ekumeneana biu hari kihau nigetha tuthie murume uyu ungi Absalom ningi hindi ciothe riria mundu wothe amukuhiriria ainamirire mbere yake Absalom agatamburukia guoko akamuhimbiria na akamumumunya ati wa muinamirira tu uguo agakohimbiria na agakomumunya te imagine oni Absalom au munyagira ndo barabara na ndamaka kana we mutumia kana we mutumia wene na nego nani mumunyaga ndo nginya Facebook tafadhali tiga gutiroke mumunya mundu wene kwa ndo matakena gogu we Absalom ekaga uguo kuri andu othe a Isiraeli aria mokaga kuri muthamaki gucaria kihoto akeka kuri andu othe atumia athuri akamumunya na nĩ ũndũ ũcio akĩgucĩrĩria ngoro cia andũ a Isiraeli. That's it. Manipulate. Nĩama manipulate. No me marathi makerana rĩu magoka kwa ũingĩ. Ni kwaja wĩra ajarĩirie wega tiguo ahĩmbĩria. Reke mũtumia okarĩrĩte ahĩmbĩrio. Ahĩmbĩrio guo rĩ. Na nĩ ũrĩa Mary Fara. Ni atumia. Ndũnye kanitha-inĩ mariba agaigana. Ũngĩhikio nĩ Absalom ũhikio nĩ Absalom kamũruta biashara na Absalom nĩ ũkuona ekũiga biashara teo yaku hau neighbor ũramwandĩkĩte haha akaiga haha akonia ma customer ndĩraumire kũrĩa tondũ hau ndotarekaga haha ũndũ ũcio nĩguo ndĩrambire gwĩka ũguo hau metagwo manipulative ni oru muno ũgĩkorwo nao mahota kũ manipulate andũ nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ wanatũkana mũndũ karigwo arahingĩcire mũirĩtu ũcio ũkĩrigwo mama seriously mũirĩtu ũcio ahingĩcire mũndũ ũcio aramũgwithirie atĩa Ada ndĩmwendete ũrugarĩ no ũrĩa arareirio message iria ananagio tamakana ndigawo nĩkĩ mũthuri waku nĩkĩ ndonaga ũrĩa mũthaka ndonaga ukona nginya ũrĩa arakũnania ndũrũ wanania ũguo metagwo Absalom nĩ manipulative wamona ũra ndandare me mbeca matingĩhonoka acamania naya no menyerwe na mbeca kĩrĩa tonetio nĩ wendo ũkoraga rĩu rĩ brother teno ya kũmanipulate nĩyo twara ngari yaku we wathire matatũ ni kwanja inyihagia nĩyo nginya kũhũragia nginya iratũ irakĩmenya nĩyo kũmanipulate kũhũragia nginya iratũ kana ndũkamake ona tigo tarĩte gĩtanda nĩ ngwara atĩ irakũndrop wĩra-inĩ gatinda na ngari yaku na ngari nĩ yaku te kamera wethiĩ nayo niĩ nĩngũthiĩ na matatũ kai tego Absalom mũndũ ũcio ũngĩ wa kana ũbatiĩ kũra foolish man yes Bible mwana nĩ akoragwo na Ngai ici mũno na tathoma thimũ 12:15 no ũyũ nĩ ũmwe nĩ ũrĩa thĩinĩ wa Biblia etagwo Nabali arĩ mũndũ ũrũme kĩrimũ tũrĩthio thimũ nĩ hana ũkona cigo icio thimũ cigana 12:15 15 mũthuri waku ekwo nĩ kĩrimũ ma mutingĩthiĩ handũ tarũ Nabali kĩrĩ kĩrimũ no kĩrĩ kĩrimũ gĩtongu nake akuire nĩ tondũ wa ũrimũ wake omire ta higa nginya agĩkua na mũtumia wake akĩhikio nĩ Daudi ona ndigagwo ahingĩcĩte mũtumia wa Abigail atĩa njĩra ya mũndũ mũkĩgu yonekaga yagĩrĩire harĩ we atĩ njĩra ya mũndũ mũkĩgu ĩkaga atĩa yonekaga yagĩrĩire harĩ we ti harĩ andũ angĩ nĩ harĩ we no mũndũ mũgĩ nĩathikagĩrĩria mataro so kĩrimũ gĩtithikagĩrĩria mataro kĩrimũ no ngera kũmenya mũndũ kĩrimũ ndathikagĩria mataro nĩ arũme arĩa matenda kwĩrwo nĩ imũ take kũhutĩria tu harĩ nĩ barothi thĩinĩ wa Samueli wa mbere 25 mũhari wa igĩrĩ Samueli wa mbere Nabali arĩ gĩtonga kĩnene mũno
na haikete mutumia mugi na kama mutumia mama na ndicirage na Abigail Grace ahikeirie tonga ni mbeca onete na toneko kauko ni atumia fati kurira atumire mendete mbeca acio wa muno fati kura aya acio ni amwe mangekunywa hinya ni mataririo na Isaia ni ngakuonia twakinya hau hatumia atumia materialistic okay tutikinyite hau ni koduri besha you're not my type tutikinyite hau tutiko bakuhutia mwana oria twi hahogwo tathoma hau maruko marugo atia Samuel wa mbere 25 verse 2 mundu mwa wako maoni uria wari na indo ku Karimeli makagia ari mutongu muno taigua ari mutongu ari na mburi ngiri imwe na ng'ondu ngiri 3 taigua iria amuraga guoya ku Karimeli na ketagwo Nabali na mutumia wake etagwo Abigaili ari mutumia mugi na muthaka no muthuriwe uria wari Mukarebu ari muru na mukari maundu-ini make ari mukari na maundu-ini make ari muru na mukari maundu-ini make ari muru na mukari na maundu-ini make Daudi ona tiko to matonekana muno by the way no ukigotha makarugano uri kuigua ati uri kinye nginya ni Daudi no weiterio maguta no ndaenda Daudi andu ake mathie kuria githaka matugana kuria wairu-ini Daudi ateithia areithia aindo cia Nabali me kuria wairu-ini nigetha matikoragwo na Daudi nake amwira tonde ndeithirie andu ri ndukiaka ni magakuria atumana auga Daudi no dio mundu tocio ndimui imo ne andu aria uteithagia no mundu uteithagia borothi na ndaramenya ndarari congregation muteithirie ni kirimo ateithio andu ake makurutaga wira kuria mateithio ni andu a Daudi kuria nigetha na ntiwo ona ndara mateithio maruga atiriri Daudi atwikire ruthingo hari ithui na nikio indo citu storagirwo na indo citu citiairwo na Daudi ni ahota arenda tuateithio hanini no ni ariganirwo nginya Abigail Daudi akiuga nake ni gwitikia ngumuraga etikia Abigail no ke kwa Daudi atiriri muthiru wakwa ni kirimo muno na hano ritwa rekta ritwa rekeriminite urimo na kogo ateithirio ni mutumia wake niki ena mbeca no we mwenyewe ari mukari ndateithanagia na ni kirimo tando irimo stie na guthikiririo gutiri mundu wa mutaraga mundu wothe utataragwo ni kirimo bas mundu mwa gatano mundu mwa gatano riu the spiritually weak man yes man mundurume wothe ndangigotongoria kiroho ni wiki kiroho no murihinge sana na ngerekano ya mundu uyu ni Ahabu uthi thome thino verse King chapter number 21 uthi thome yothe ari mundu weak atongoragio ni Jezebeli na nikituga nginya Jezebeli no wikaraga hahago haria Nabali haria Ahabu fati wikara no wikaraga in fact mundu mothe ni imagine muthamaki no are very weak na nikituga no wega mundurume na nikwenda majuko kaundu gakatoneka fata muno ndio mene gwika ati mundurume no heanaga directions to no maitho tando mutwe no maitho meko me mutuini so no fati kuheana direction ni mundurume no fati kuheana security ni mundurume no fati kuheana stability ni mundurume utahota maundu macio kono mutungatiri wa family yake it has a point mundurume utagi kuhe direction ni weak mundurume utagi kuhe security mundurume utagi kuhe stability tigana nake ne ukonywa hinya waku na nikio Ahabu kihiko giake kaina thina muno tando wetiwe waragia aheo direction mutumia arero ati ai uraharwo na bothi atia niki kotari muthamaki we kotari menya we ko mundurume kotari menya we hinyore naguo agabangirwo nginya uria gwika na nginya na bothi akoragwo na akero uria gwika aitana musamanio tangathando niko hinga marehinga o ni mundurume utaramenya mundurume ati we no mweraga maundu ndari undu angiuga na niki mweraga ni ndukire warie sokaigwa o wakwa ndaragia muno no reke njuge atiriri ni thoma meciria make ke njuge uria ngeuga ai tutiga tukiuria atiriri oigo uria ngeuga atia but for the mundurume othe na mundu maya one ni a compromise aga muno tigana nake two
fear of confrontation nenda confront maundu tigana ke mundu mene ko confront maundu ucio ni urume na nikio game yo saba ndigagirwo mwiritu yugagirwo ki kana gakahi tando saba ni wao no akahi na fatiga confront maundu mundu mene ko confront maundu na kitu kanu wega muthuri no ngigwa kaundu nja ona kaundu kuma ahora ni rauma ahora nigetha ginya mutumia gwira gacoka utuege ni rauma to no ginya mundu confront ona ko hanatia don't fear to confront lack of discernment mundu mefati kwa discern maundu ko mucie na spiritual passivity ni hau na kora hingisa na hau kadeka godo tigana mundu tocio weak leadership and weak leadership create a room for destruction mundu menda fati ukorwe weak dini wotongoria dini wa nyumba tando mutumia aikonda ratongorio na ari hau nigetha mutongorie akona ta niho ukona muthuri mutumia no ta watukire muthuri kogo muthuri no akuheana direction yes na security no tuko security kuna mutumia heanaga mutumia koraringithia koiga we teithia toi mai mukana no acha na nikio ginya haria tukomaga turorete kiria nikio na ginya nyumba gitikia muthuri haria gibati guikara ni handu na murango ona gitanda muthuri nduo komaga haha mbere nigetha respond to any problem ingimira na no gakorora waku akomaga ha no akwa na haria thutha you have a problem no rabatara neema nene tani yo muthe kinye kicera kwa mundu before jikarite thi nyamba kuria gitikia muthuri kiriko nigetha tuone atiriri kana ikaraga handu na murango aikoro ikaraga na haria hithite iyo ni sign imwe iratonie muthuri ucio ri hana kundu kou ni maundu wa marahatara kinya kuhunjio bara andu mamanyite tondu iko shida number 6 is betraying man yes betraying man mudrume wothe wa gukunyanira tigana nake the fully 41 muharu wa kenda ino no ginya thome ino no ginya thome the fully 41 muharu wa kenda Inesi no ginya rehe fujo ate makoma magori no we Inesi niki ni okira tariwe ko nyumba odari hari serious riri to no iko muthuri turari ha nyumba atia kwaje muthuri ni gukoma magoro-ini ni ma ko ndo amiriha kwa thuri metikagira guthi nyumba matarari ha nikuri nete hamakire muno kule matari ha nyumba iri hao ni atumia alafu ndigo na mistake yakoro mutumia ni amenyeririe muthuri uguo muthuri akirelax yani akora die stress ni mutumia no ria nyumba ni macho tumondo magiaga ucio ni mundu rume na bariri Sudah tu siko moe napa. Ena napa. Oh, Halistini no napa. Ni ena napa ikumnida tu. Golita kana ka udo watumia mwigawe mudume namba sigana. Nire is a man. Oh, kogo ne onerwo namba. Nire is a man. Atumia no no mudume namba sigana. Lazy man. Mudurume wothe kiguta tigana nake. Andaga kuhikie. Ati aliraxaga igwa ni urahota kuri ha bill. Yes. Ucio ndufati gukorwo nake. Au. Ne gukuonia in fact ne no ekopa guthoma tha istarikia ha. Ithu tuneganaga ni kurihirwo bill uteritwo. Eni. Uria aliraxaga igwa ni urihire. Ni urihire cukuru. Ndwe mana stress aguri o to gwika atia. Ni kuri rume methume atumia ga muno meciragia. Atumia bali sharp. Tene arihire bithi nyumba ne ndehire. Amururia koiga rucio ndigathibira. Mundurume wicirie. Wina thina. Instructions to the guide ahira mutumia instruction. Hatiri handu mutumia ahiro instructions ni guide. Asa. Instructions yo ahiro mundurume. Mundurume no afate go pass instructions kwa mutumia. Na nikyo Genesis 2:4 ya man ti ya mutumia. Tado mutumia dai na information ya heto ni guide. Ngai ahire instructions ciothe Adamu to nowe mutwe na nikyo kinya Ngai yoka ndorire mutumia wiha oriri uria hete instructions yeha Adamu weko tando nowe wafirite tando no watirwo instructions ciothe mundurume nowe na instructions na nikyo uria waheirwo wira wa kurima mugunda ti mutumia ni mundurume no ufati ko ni mutumia kurima no ti mutumia ni muthuri kurima muturume cio na thina
We Thoma hau thĩinĩ wa tegwetua kĩũgĩ wa Henry Viki karĩ wa mĩaka ĩrĩkũ statement ĩyo ndamĩigua gĩcagi tene ayo we 41 mwana wa kenda Thaburi 41 yes verse 9 ona mũrata wakwa wa hakuhĩ ũrĩa ndĩrehokete o ũrĩa tũrĩanagĩra irio nake mũrata wa hakuhĩ ũrĩa ndĩrehokete tũrĩanagĩra irio nake nĩ arangarũrũkire ngarũrũkire mũndũ wothe wa kũgarũrũka tiga nake bũthi mũngĩiga biacara na mũndũ akũgarũrũke ndũkanaige nake rĩngĩ mũndũ wa kũbetray no agakũbetray rĩngĩ na nikio haratari na nikio na mũndũ ta Judas mai na Jesu wega mũno tu imagine ginya Jesu akamũhe gĩtĩ na nĩ ndecire Jesu akamũhe gĩtĩ imagine Jesu nĩ menya Judas nĩ mũici na akamũhe ha mbeca kĩgeranio kĩritũ mũno tondũ mũndũ ũyũ androinaga trust yaku mũndũ ũyũ androinaga unity yaku na akadrain your emotional peace no kenda kũmenya mũndũ ta ũyũ nĩ mũndũ double minded tafadhali mũndũ secret motives mũrore mũndũ greedy mũndũ greedy ona mũndũ na false loyalty nĩ category ĩno nĩ betraying man tiga nake na betraying man rĩ ũyũ ona ngwĩciria ona nĩ mũndũ ũngiuma nja ya kĩhiko nĩarakũbitire tigwega andĩti mũrata guo atiriri kaka arauga atĩa haha Daudi kaka arauga atĩa kaka tiga mũrata ona sister yaku hiyo ukigwa nĩ rekire tena sister ona igwe sister na nda yake na sister rokĩtwo ikaragwo waku ĩni mũrata waku agĩtĩkia mbere nĩwe menake nĩguo Daudi rugake marĩa nake menake no ũramũgarũrũkire akĩro makagarũrũkaga bũrũri tũkiuga kũgarũrũka rĩ gũtirĩ handũ ũtangĩkagarũrũka kĩbiacara kĩmũciĩ kĩmbeca akũgarũrũka mĩena yothe ũgakorwo nowe wĩ kũu gĩtanda kĩu nĩ akũgarũrũkire no ũkomaga nĩ akũgarũrũkire no ũkomaga gĩtanda kĩu aya kwanja rĩu no aingĩ nĩ aingĩ mũno na bũrũri reke gwete nĩ aingĩ lazy man akanyeki-inĩ athiaga kwĩigĩrĩra kanyeki-inĩ rĩu mũtumia nĩ aracania atĩ nĩ waragĩra ciana cukuru ekipire busy na maũndũ ma mũciĩ kĩgũta gĩkĩ nginya nĩ agĩrie ciana cukuru gũkorwo nĩ athambirie indo nĩ kĩgũta biũ aikarĩra tĩra mũirĩtu wa wĩra aikaraga nyumba atiokorora TV arugera movie no gũtarĩrie kuma mbere nginya mũico mũtumia gathiĩ wĩra we hau he ũngĩnjũĩ ũthambagia nyũmba mũtumia akoraga ecainĩte rĩu mũtumia akenaga niĩ gwakwa na ndirĩ ndĩka mũirĩtu wa wĩra mũthuri wake wakuo ngũragũthĩrĩte ta thoma thimũ 24 igua rĩa rero mwaru wa thate thimũ 24 mwari wa thate tigwaragũrũke wanja na mũtumia ũgakĩrwo na mũtumia gĩtĩ-inĩ kĩa mũtumia gũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyũmba tafadhali angĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe ũthikĩrĩ haha na nyũmba ĩyo ũikaraga ndũrĩ kĩndũ ũgũrĩte uma thaa ici ũthiĩ ũcarie mbeca ũgũre kĩndũ ndahĩtũkĩire mũgũnda-inĩ wa kĩgũta atĩ thimo ya maũndũ ndahĩtũkĩire mũgũnda-inĩ wa kĩgũta ngĩhĩtũka mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ wa mũndũ ũtoĩ gũkũrana maũndũ wega tondũ nĩgetha mamenye mũndũ ũrerwo ti mũtumia no wega nĩkĩo nginya ndĩna gĩthũngũ nĩgetha makimenye no ũratarĩrio haha ndahĩtũkĩire mũgũnda wa kĩgũta ngĩhĩtũkĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ wa mũndũ ũtoĩ gũkũrana maũndũ I went by the field by the vineyard of the man mũndũrũme ti mũtumia na rĩrĩ koguo mũgũnda ũyũ nĩ waũ na mũndũrũme koguo ũrĩa ũgũrĩte nĩ mũthuri cokera rĩngĩ hau nĩgetha manyite rĩu nĩ mũthũrũme ũrĩa ngwenda kũgweta na gĩthũngũ nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ ĩgwĩtete man
ndahetũkĩire mũgũnda-inĩ wa kĩgũta rĩu atĩ ahĩtũkire mũgũnda-inĩ no mũgũnda ũcio koguo nĩ kĩgũta no kĩna mũgũnda nĩ atĩ ndarĩ na mũgũnda koguo hena handũ angĩrĩma hena ũndũ angĩka ahĩtũkĩra mũgũnda-inĩ wa kĩgũta hetũkĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ wa mũndũ ũtoĩ gũkũra koguo mũgũnda ũyũ to ũguo no ũkũre mĩthabibũ koguo no ahande mĩthabibũ na ũkĩre thabibũ na endie ndibei ona kana endie thabibũ icio mũgũnda ũyũ no wa mĩthabibũ no maandĩko maguo atĩa ngĩhetũkĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ wa mũndũ ũtoĩ gũkũra na maũndũ na rĩrĩ koguo nĩ kĩgũta na ndũĩ gũkũra na maũndũ koguo kĩrĩa kĩmũtuĩte kĩgũta tondũ ndarahota gũkũra na maũndũ tondũ ũmenye ũngĩhota gũkũra na maũndũ ndũngĩkorwo wĩ kĩgũta he ũndũ ũngĩka so ndarahota gũkũra na maũndũ na rĩrĩ mĩigua yamerete kũndũ guothe mũgũnda wĩna mĩigua na mũgũnda ũkaiyũra ria koguo wĩna mĩigua na wĩna ria nĩkĩ ti tondũ gũtirĩ mũndũ nĩ tondũ mũndũrũme ũrĩa wĩ kũu rĩ ndaraũrĩma nĩ kĩgũta ndaramunya ria na ruo rũthingo rwa mahiga rũkamomoka rũthingo ti kũmomorwo rũkemomora koguo in short nĩ kĩgũta nginya rũthingo nĩ rwagũire na menya rũthingo nĩ security koguo nĩ kũingĩragwo nĩ indo ciothe ngui cingĩraga kũu koguo in short rĩrĩa kuga atĩrĩ barũthi tondũ nĩ kĩgũta rĩ nĩ kũingĩragwo nĩ igwandiragwo nĩ kũingĩragwo rũthingo rwakĩgũire rũgũgĩta barũthi rũtangĩingĩra atĩrĩrĩ ĩni wakĩrĩme ona gĩcagi ũrakĩmĩona wega kũrĩ andũ makĩranagĩria nĩ kwaturirwo nginya njĩra tũgũtikĩrĩ rũgiri tondũ gũtirĩ rũgiri rĩ nĩ kũraingĩrwo koguo nginya gwaku rĩ rũgiri nĩ rwagũire koguo nĩ kwĩngĩragwo koguo ũkoragwo to we ũkoragwo kuo mũkorwo mũrĩ ingĩ rũgiri rwakĩgũire ndũmanyaga gũgĩũkũ koguo rĩ koguo na twako nginya mwana wake riti waku rũgiri nĩ wagũire nĩ kũingĩrirwo ona wa gatatũ rĩ ona thaicita nĩ mũritũ rĩ tũtirĩ cua rũgiri wagĩtĩkĩrie rũgwe so gũtirĩ security gũtirĩ kĩndũ kĩrekĩra kĩrĩa nĩ kwagũirwo nĩndacũranirie na ngoro yakwa maũndũ macio ndonire na ngĩruta ũndũ kumana na ũrĩa ndonire mũtugo wa gũkoma hanini atĩ mũtugo wa gũkoma hanini mũtugo wa gũkoma hanini gũcoka toro hanini cokera ugakoma hanini ugacoka toro nĩ ndokĩra reke njoke toro mũtugo wa gũkoma hanini kenyambe ngome hanini reke njoke toro hanini ũcio nĩ mũtugo wa gũkoma hanini na gũcoka toro hanini na ndikona he toro mũno wa gũcoka nginya ũkĩrota kĩroto kĩũru mũno ũcokete kwanja haha rũcinĩ thaa ĩrĩ ũcoke toro iroto iria ũrotaga hau gũkũnja moko hanini ũhurũke abotige baro gĩcokera hau tondũ honde ona kabandĩkĩria hau ũmũthĩ mũtugo wa gũkoma hanini gũcoka toro hanini cokera rĩngĩ mũtugo wa kĩ tandũ andũ ingĩ kĩrĩa kĩrĩte andũ nĩreke ngoma hanini atĩ tũrathiĩ kũmũcemanio kenyambe ngome hanini nĩgũka wakoma hanini wakoma ũgakoma biũ njugire ngome hanini ndahĩtwo nĩ toro ndacererwo ũgakoma hanini ũgacoka mũtugo wa gwĩka atĩa wa gũkoma hanini wa gũcoka toro hanini na wa gũcoka toro hanini mũtugo wa gũcokaga toro na marĩkũ mũtugo atĩa naguo ũthĩni ũgagũkorerera ta hena handũ tanagweta gũkũnja moko hanini ũhurũke ĩni no kuga atĩrĩ ona nĩ ndutĩte wĩra mũno kenyambe nyuna iru kenyambe ĩtikĩre na maũndũ macio thaa ici wĩra ũcio ndĩonire wĩra ũcio tarĩ oni ũgakũnja moko hanini wa makũnja ũguo ndũhota kũmakũnjĩra rĩngĩ ũrĩa wakũnjire maikara me makũnje atĩ gũcoka toro hanini gũkoma hanini gũkũnja moko hanini nĩtika nĩ wanyita hatirĩ na mũno hothe nĩ hanini hau hanini hatuĩkaga mũno koguo kĩgũta gĩkĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte kĩage kũrĩma mũgũnda nĩ gũcokaga toro hanini gũkũnjaga moko hanini. That's me last Friday. I had a bad dream that made me cry. Nĩngĩ wacoka toro rĩ uga na coka toro hanini uga nĩguo rotaga pio ona ũngĩ hau andũ nĩ maitagĩrwo mũno atĩ karĩkia atĩ macio ya mũico naguo ũthĩni naguo ũthĩni ũgagũkorerera ta mũitũ
na wagi ugukorera ta mundu wiohete indo cia bara imagine ugagukora ugokata wiohete indo cia bara ugakugotha wega pio wagi une mundurume utabati gukorwo mwe nake uyu mo guthukiria mugoda waku wa mithabibu a lazy man te imagine mugoda wake no mithabibu na thabibu ri ni symbolism kugia gikeno so ni mugoda ugigia gikeno no rugo tiragia gikeno ni mugoda ucio na nikio wiguaga atumia makiuga atiriri ndina thina na kuhikia mundu thari kindu I have to listen to him nionekane na kioneki tuno kota ina mbeca no jigwe wina kioneki in fact kindu kia mbere mwiritu afati kuria mundu uria muhikia nikioneki yake nikiriku to Freud tuga atiriri kindu kia mbere Adamu ambire kumneo anairwo work ti job ni work so working kuruta wira ti kirumi wira wari mbere ya kirumi wira actual wari kirathimo party ya kirathimo na nikio gera thimo wira moko maitu na nikio tugaga umuthi ni wega umenye wira ni uriku mundu ucio muhikania ri vision iriku ndena ndo turagia nao muthenya wa ira andu marabanga kuhikania ni ndira mathomeire ciuri 11 mabati kurania ciuri 11 ndira mahifuku rena rio emwe murutithi fuku riri mucoka muthi murani ciuri 11 na kiuri kimwe ko hau ni atiriri kioneki yaku ni kiriko na expectations yaku kihikari ora expect ki ita do na expectation ni iko kwaja icio ita do hikio roguo ora expect ki to hikania ita mundu ro hikio to ciana to kugia hau siri yake ki lazy man kaito hoye togutia mwathani togucokeria ngatho to muthamaki ni utwendete no twarageria no tuthamakagira kiugo kukena hinya na kino hoti mwathani twarageria na njira ni muthamaki na njira megania na umuthi ni twakuigua kuria hinya witu wanora ugite muthamaki we ni werohagiria andu hinya to declare mundu othe rathikiriria na hinya waku muthamaki ni urite mwerohirie hinya ucio thina mbere kumutungatira thina mbere kumonekana kumweka maundu manene no gatano muthamaki we ndwiyugithagia na nweka maundu manene twarie hinya waku iguru ria andu aya twarie hinya waku iguru ria andu aya twarie hinya waku iguru ria andu aya kuria maundu ma muthamaki maracokana thu matigocokana thu no makinyukithio no mahotanira na we hamwe nao thini watu Jesu twahoya ona twitikia amen atumia ni mwari ya bahati mumeponea your day is coming umuthi ni mwari ya bahati muthenya wanyu nduma umuthi ati muthenya wa nduma umuthi umuthi twarora arume aigana tocothe igana ai twagwicothiria tandatu tu otina rorothe actually arume andina ho borothi ya hari reke tugire ni igana ndie na ingi actually ndie na arume ingi tondu arume tie ingi ndina mithemba 12 ndi mithemba 13 aria ubati kuria aria ubati kuona ure aria ubati kuona ure next week tugarora atumia no ginya kuteru hau niho nigetha na watumia mone aria ubati kuona ona ndukamaririe ona ndukamehugurire ndie na ingire na 11 ukamona tu ukora ona ndukamugeithie tafadhali ucio ndubati kumura ati hi Facebook aria mutange akamuturire nao no twacothiria atiriri aiko wina ke nyumbari uike atia riu na ndu ucio niguo thina uria ita no meru turari mundu ukona uno wakwa oni uria wakwa tene kuthie kuona mujia tondu riri ni nyanyute hinya biu uyu we pipi Kariz pipi autos bears no na nejoni wataira next week bigwe na arume da tweteririo ugu onanie tweteririo ugu tuigwa ayari ni ko tabata kudania ginya biashara nao good so ko lekeria hau thenge ne ndomereri nyingi muno reko ciona guko no ndingihotire gucithoma to imwe kwanja cikwandika paragraphs paragraph ru ngiye igwo ko ne nyingi muno geto gucithoma
So nabe hau screen ndio kuhuthira gutuma offering yaku. Nabe hau screen 0726 511792 ndio kuhuthira ukorwo gituma offering yaku 0726 511792 ndio kuhuthira gutuma offering yaku mahinda-ini maya. Good, so kirekereria no gakuririkania na hena nyumba by the way turendia ikuria mwana wa Kitisuru. Koguo aikono wendaga nyumba ikundu gukirite wega kundu kuhoreire we. Nyumba no ihakuhi na International International School of International, I think, American wega no, is an international school. An international school how I think less than 5 minutes. Hena skuru how international school na muno makiria. Githiro cine ugerera hau ni ukora kajamu kanena muno kangari ndungudungu cikingeria ciana thiini wa cukuru iyo. Na mucio kiri kure Kitisuru ndurenda goro na ugifatara details ciaguo na nitugwikiria video na twarikia hau mwisho-ini ugifatara details ciaguo cikire hau na maundu mangi maingi mamegie International School of Kenya ni oguo ne na andu ni mamioi International School of Kenya. Uci niguo thukuru uri iguru muno makiria Kenya. Na haria wigitwo ri ni handu tangithura hakiri na maneighbor dienda kumagweta muno no ni kundu kwa riri kundu we aigua tonyoni we ne thia ngarigwo atiriri guo gakiona no ngigure ge make sure ciana ciakwa ni gagikara wega ndie ku blame baba witu tondu no nyana mababa marika ria baba witu ku mena miciite yo ngarigwo niki gai niki umachuzire gwikara gicagi. Ugifatara nyumba iyo to ni njui gukiri andu magitwirораgira mangihota gwikara miciite yo na andu mangihota kura miciite yo ndurendio goro kindu 8 million slightly negotiable no na kuuriwo na ona ukinegotiate no uraconoka wamba gucera wone uria kuhana kwaje ni mugunda munene ucio we turarihora mugunda wa nuthu eka have an acre na niko no wakitwo atia anyway video yaguo ni roka twarikia thaa ici koguo ungikifatara more details ciege nyumba iyo no twarithie kwetukira ona no korwo tiwe ungigura no ni we he mundu uracaria mugunda Kitisuru kana nyumba riu ni mugunda na wena nyumba ndireciria no twarithie kwetukira 0798 008 008 na hari video tugwikira wona twarikia ni ukumiona nigetha at least ona no ugikirie mundu link nigetha mione no kuro hihi ngihota kugura no ni uwe mundu ungimigura kana hihi ona we no igue muthuri wakwa no ahote kugura tikegota muthuri wakwa tikegota ti umwe wari twathoma hau no afford au mwirire nigetha agigutware hau Farobi 8 million has gone to 8 million nyingi by the way. Ti pesa nyingi. 8 million is not it's affordable. Ti pesa nyingi 8 million. Kwena mondo ici ni pesa. Kwena mondo na ici ga ni muharu muno. Yendi kwa mondo Kenya 8 million financially low. Ndiye na besha season giki ndio na 8 million that Kenya tiko ikaruga economy ne thoku koguo otiga kumaka muno Regina agina Viki so video ne guka haha twarikia koguo ni wega ukimikia ritho wega muno makiria nikiro wega tukirikiririe nguririkanie kuria Malindi twina acres turendia na tunijo no nyende andu aya me haha megurire acres icio acres ici turachuzire kwa guciendia goro project ino iri haria ugithie Hell's Kitchen actually no ndurakinya Hell's Kitchen barabara ya guthie Marafa we are talking of about 40 minutes kuma Malindi town
Oroka wera migoro. Hari oraingira corrugation. 5 minutes. Between 5 to 10 depending the speed yaku. Na farafara iyo yaku igira ugekomeire farafara-ini iyo. Mũndũ ũcio tũrawendia informal vehicles tũno twende andũ mahĩmbĩrie ũhoro wĩgiĩ kũrĩma na kũngĩkinya nĩ ũgwaka holiday home you have an enough space tondũ menye ĩka ĩkoragwo ĩkuĩte mburoti 8. Ta imagine ĩka ng'ima tũrakwenderia just 500,000 only 500,000 only. Na nĩ no nyende thaa ici malindi andũ arĩa maracera kuo nĩ moĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũkoragwo wĩ igũrũ mũno tondũ ta rĩu mbembe ĩrĩa ĩhandĩtwo malindi thaa ici ono utana kinya mugunda-ini kuria guothe urokira I believe ni ukuhota kuona na ndine ki producer ta ina video icio tondu video icio cikiriho ne cia bebe na kibare ni we ni gucoka gwikirira baadaye ni uguciona koguo twarike ni uguciona koguo we ongienda kugura iko na igirio ni to he mutumia uranganire muno wi Morocco uragurire ika 4 aya Morocco ni ndia makire ndiwa tuthikagirira andu me Morocco Morocco fact ina ndiari kari to reke na ni ngiarora haha Morocco uyu riu na akigeithike muno aranjiria tuiria tuthikagiriria ngareta ile season ya ika yuke ni aigua kena muno na kwao ni Lamu kwao gicagi ni Lamu koguo etagwo Martha Kamau all the way kuma kuria Morocco na akigeithike muno riu koguo turendia ika ciringi 500,000 ukigura cash na mieri 3 installment 600 ukigura na mieri 6 that is installment 600 uri na mieri 6 na deposit no 150 na jokerie my friend also witagwo Alex na akenera ingirire guku Alex nake aratuire ajirite atuire thimo no ndigura faruthi riu arakiuga ino ni project yake na arakingirwo nake so thank you so much mundu witwa Alex na ndiria arume maragura ni njiguaga gikena muno njiguaga wega muno oguo Alex ugeithike ni gatagati kamwe akina Recho na aria giothe maingirite asanteni sana eka 500,000 ungiona hari ari ndungimetiga ona ngioya 2 kana 3 kana 5 ona uge olimerwo bebe iria cingi gukora Nairobi tundu guku tiri wa guku ni mwega muno gutire kindu takuraga na gikuyu ni kingi muno guku ngurigana hena muthothire na ndege-ini manjukiragia ndege-ini merage cabin crew tu nake ni mugikuyu indo ici twari ari irihwo ni uria ni tumui ndokirithia toro ngigutha guthwa ni cabin crew hena andu maroiga marihire indo mari haha no acio makirire gino no makigeithike tu ni matwirораgira na makirathimwo muno kwiko ni ukwenda eka hau 0798 008 008 ojaririe nigetha ndigirire ni wegwatira eka hau ona ngihota kuona imwe no igwa imwe kuite buroti 8 ungikienda 2 kana 3 kana 4 si uongea na mimi uingire hau na ni handu utangitiga he gitanga ki hau kiakite nyumba nene muno makiria gacoke gaka gikaiga nguku ngwiciria ngagurite we ika 10 tondu githii na bana ni uragithianga na kairiga direciria haha ni handu ungiona no tige kuma Malindi is about 40 minutes roka wira mini koguo teka mathafu maku wega we wiberegenyi ona ni atia ona no ugage uhandirwo ndratara uga uhandirwo no kagetherwo no gatumirwo ni nyona muthuri ugitwo Maina wa Marirandi tu nene mugunda munene muno kuria Ndakacha wa eka 4 akinenerwo makonia ma boco na kiguku Nairobi ati kasigana ni nyona akinenerwo he mundu murimagira ndurabatara by the way guthii urime tuma mundu kuwa kurimagire atumagirwo guku twina ke kuhurwo thimu gona ne makonia maigana na maboco na mamero ni na maki na Malindi kwibetha njega na nie to ni nyendete Malindi I can advise you take those acres bayo torendia you can never get such a price how torendia na eka ciringi 500,000 so take advantage we twaranirie nigetha ukigwatire kanyamo hau so 0798008008 courtesy of Pecheta Properties Limited Rugurua CEO Phyllis
na muthenya wa rucio tugako kuma Lindi na tugako tukiingira live, so make sure ni wa hota gugiuka nigetha ono kigena mweke ucio wa ukigwatira kanyamu kuno na bebe iria cie Malindi, bebe icio ni andu marimite hiyo mahindi kuria riara ria kuria na no ngikona handu harakura bebe ndikura thaunya ndaro thikura bebe uguo akiuma handaga cia kuhe ng'ombe ugikona handu bebe hana green uguo ri ta wiurie boga kabici melon iria yuma kuria mainabu maria moimaga kuria matunda maria moimaga kuria mathaka muno makiria. So thank you so much. Namba ni 0798008008 na ni join ni he video gugiuka ni ukumona na maundu macio mangi mothe. Okay, good. Na kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center no turekirira andu tiles na terrazzo wiko wina site yo yothe uraka na hari murata wakwa kwanza haha ni nyuma gwake ni ngucerete na ndiramuona haha riu tacira tunguthite guthwara wa Nyambura ri ndimucuke ri wa Nyambura njira guku ndagiukite kumera matuhe wira wa terrazzo ala kwaja akora ni mekirite no ritwaria no riu makwenjera acha contractor ya wahetwo kire na mundu wake riu wa Nyambura timukenu by the way handra ndirabuona tondu wa Nyambura ni aririkanire ni acerete ku ni athiaga site aya wow tamu twatira site nake tu githiururuka umuthuri mwagana umuthuri kiria we riu na atiga tu mahatha twake na maundu mothe ni ambiri gucomoka how nice so ukone uragia ka wina mucie ni uraka na no wende gwikirirwo terrazzo hi ni apartment uraka kana ni mucie waku wa guikara ona kana ni kanithora kana ni kiganda ni go down riu indo icio ciothe irabatara gwikirwo terrazzo tiles cioro sinks showers indo ciothe irahuthika ku ungiaria na ithuĩ kuhĩtũkĩra 0798330007983300 ndina mani ukuhota gukorwo ukireherwo twina rori ya delivery na twina mafundi akuruta wira ucio handu hothe thiini wa bũrũri witũ wa Kenya na ungigiuka haria bypass ndũngĩrigwo mũno nĩ harĩa tũrĩ tondũ nĩ ũkuona billboard ina details citũ na how billboard ĩrĩ ing'ethanĩire na nduka itũ harĩa Karũgũrũ koguo no wega wĩcera kũrĩa Eastern bypass mĩhang'o-inĩ yaku we no ũke ũcere waremwo akohindũraka nĩ ũkuona safe box kuona kono safe box uguko gibatara hindi yo riu aginyikinyerera ni gwaka ukiaria na ithu na ninge kwena lipa mdogo mdogo ninyonaga andu maroka makariha marikia makuiga barothi riu ni ndiona ta mbeca cinjiganu ciothe riu ingira site koguo no wega ukianiria na ithuĩ na hiyo mambo ya lipa mdogo mdogo ni teithĩtie andu aingi tondu ni urakora mwako ndungihota gukona mbeca ciothe hamwe koguo ngiriha ukahora ciaigana sisi tunaingia kwa site hiyo maneno inakuwa mzuri. So thank you muno thank you muno mageria Viki kina Karo asanteni sana Regina thank you thank you muno Grace Neema thank you Reverend niko fatara gucera Malindi no sirogo ni Regina David Rothi ni uceragia Reverend Malindi bethe ni urathi Malindi thiete ni ufatara gucera Malindi ndiate kudikinyete Malindi nikiragia gwiciria ungithiire rimwe ni ndora program yaku ndikwenda kwaria ndeto nyingi hindi tugikira na mundu ungi itekugweta muno tugika mathabu macio na gukiriga muno mamwe ma maundu maria mekiriga ni maku ndi mwabangagira kaundu kange handu hangi mamwe ma maundu maria mekiriga ni maku tondu kuri andu nginya gu surprise ni wira tondu menye handu ngienda thii arege tundagitiga ibada riu ndiuĩ wega program yaku mundu angihota kuinavia nayo atia tondu no tuguthi hingo moko ni tuthie
Tugasere tuthie ku. No kuga ne kuhuthu no anyway no ngai ne gwe tuteithia Regina macio maundu mamu mekiriga muno turumenye yo ndungimikira hinahi no umwirire ndo wandu ngimo surprise neyo no umwirire na no amepushi kinya next year agite handu ekomislot kana ko ti ugo athiro ciri acoke hwaini koguo no akiona billboard hari eri so how billboard iri on your left hand neho duka iyo ya Express Terrazzo and Tile Center ikiri muthenya wa rucio ni Friday na nigukorwo na deliverance kwambiriria thaa 4 nginya thaa 8 riu andu ni ingi muno tondũ nginya thaa 8 okay na mucamanio korwo tukihoya mohoya maria maritu muno yes nginya thaa 8 naguo hwaini Google Meet rucio turahia muno riu tukoria thaa 3:30 na gatutirigite kuona kuu maridi ni rimwe ni thogothaga system yakwa tungoragwo maridi Friday ugwiciria ngangoragwo bara by the way ngoragwo bara ringi ona ndigwiciria ko ngiririkana hindi yo tondu anga mihango iria ngoragwo nayo no na Regina ruga ruga imagine ati tuthie tugacena ku tuthie temo Friday turikanirwo nginya ni Google Meet urigano tigago nginya andu aria mokite kuma na ikurunya hururu kuma Tanzania mundu umite muri mona na eroka rucio tahurire ndina timu eroka rucio ui mama makore utari ku on a Tuesday bado Wednesday anointing service Monday Saturday ugetuiga tutige ndo atigwo ni ndege ati Sunday ninge ti hahothu. It's not easy. Well, anyway. Tukoregeria hau. Thank you so much. Ni gukorwo hamwe na ithuĩ hwainĩ wa umuthi kana rucinĩ rũrũ. Thank you muno nĩ gũtwĩrorera. God bless you so much. Bye bye. Nyambe ngũtware kũrĩa Kiti Suru. Tũke tũharũrũkĩte ũguo. Bye bye. Asanteni sana. Oni mugunda wa mwisho kuma na kenda kana wa keri oni wa keri kuma kenda all right tondu hau ena mugunda ungi na riu rui all right yes well that's good kogu hena kenda ki haha hena kenda hari athi handu mundu agi relax kana agikorwo ni ara host visitors no ekire tent ciake hau mugunda ni size igana atia this is more than half an acre slightly more than half an acre okay haya na ndona twina thutha. This is now all the back of the house. Okay. Na kuri andu mangikirutira wira wa guthambia nguo. Okay. And the rest of the cleaning. And kogo mahura nguo manikaga haha. Riu manikaga mwena ucio. Na no handu ngihumuka still. Na ni handu riu andu mangihuruka still. Okay. Yeah. The house is 6 bedroom. 5 of them are en suite. 5 of them are completely en suite. Yes. Nikiki hagita TV niki na ithuĩ sitting room cito ciothe ciĩna TV. Ni tondu ni turenda mugie na conversation. Nini? I didn't know. Nigetha wabatara kuona TV specifically. Nduthi haria hena TV. Kogo he haria hena TV. He handu he TV. Kogo TV they meant for sitting room. No. We have the fireplace. Nigetha kungihe hari. No wikire tuku haria. Okay. And then you have the room. Yes. Here you have the dining. Yes. The dining ogrora, it can fit up to an 8. It's an 8-seater. It's an 8-seater. But even with room for more. Kitchen, this is our kitchen. As you can see, it is quite spacious. Yes.
Mundu endete kuruga mundu I showed you the guest room. Then I showed you the other smaller one that is not en suite. For the young boy. For the young boy. You're sure. But then now you have the third bedroom. Okay. This is way more spacious than the other one, as you can see. So this is the attic. No akiona uko njuritie kuria TV ri. Oh, okay. So this is an upper sitting room. This is the upper sitting room. Nobody mentioned about the tiles. Oh, the floor. Yes. Yes. Actually, apart from the study, all the other rooms, they have wooden floor. Oh, this is wooden floor. Yes. Apart from? Just the study. Okay. You should get you there. This. What is the advantage of having a wooden floor? A wooden floor is warm. Oh, and also, it is very, very long lasting. Let me try and. Yeah, it is warm. It's very warm. You don't feel cold. You can walk barefoot. And waterproof. And it's also because it has varnish. It's waterproof. If you want to live in Kenya, please choose Kitisuru. And if you want to live in Kitisuru, Mary's house, hata yari gwetereire. Yeah. Karibuni We are coming live from Malindi. Bahati Gardens Malindi. Yes. Na ndikire wiki ndina Madam CEO. Yes. Nagere atugeithie. Ndamugeithie inyuothe nie njitagwo Phyllis Pecheta Properties ndeithie tumureheire project ino ya Bahati Gardens Malindi. All right. Phyllis no CEO wa Pecheta Properties Limited. Nina njitagwo Farodhi wa Thayo, and of course we have Gari uria ni diaspora manager wa Pecheta Properties. Very good. Yes. Tusherete kundu gwitwo Bahati Gardens goko Malindi. Nigetha tugerie gutariria na guthathaurira aikari a online. Yes. Kuma kule Nairobi, gunya diaspora na guku Kenya, mamenye niki giki tukite nakyo kigeni, giki kiria guitiririo maguta ni mutungatiri Garoia, na nikyo tukiri guku. So no Gariria ciawe no mugeni guku muno. Na tondu niwe mugeni ri. Yes. Ndenda wire mwirireria atiriri. Project ino hana atia kuringana nawe. Na ndukae kumiongerera njaci. Tata mundu kiumbe. Mundu wendete urimi na maundu he kindu thio kono gagikira mathahu na uria woka haria kiri tato taririe kihana atia. The first impression wa kinya ri. Yes. Kundu guku ni green. Ucio ni undu the first thing iri ra capture maitho makwa. Undu ungi ndiramba kuonania ati waya cia thitima cia haha. Yes. Undu ungi ni ciena mwaki ndio iko ci hona itina mwaki. Ciena mwaki andu ni magoithetie miaki aria makite within aria mugunda uri. Undu ungi ni bara ya kuingira mugunda-ini uyu iho na ni corrugation. Na gari ni uraingira. Nduthi ni ukuingira. Tuk ni ukuingira. Gari yaku kiumbe. Yes. Accessibility ri. Sawa. Undu ungi ri. Yes. Bebe. Bebe guku ni irahandika na ikamera. Andona mundu handite haria. Yes. Ni akugetha ica iguhe na ihana ngirini. He bebe. He bebe na he kundu ngithiwo ne bebe hande.
ciretwo ni armyworm ni armyworm kigunyũ gĩtagwo armyworm kigunyũ kĩa ngũnga ukona baby we nogete iroria ngagethwo ri no na gutie kindu kigethwo kuma hau thiini wayo because uteri witu ni fertile na nikio waigirira mbembe ri iroime hana green na tutikena video tigugikuonia video cio ndo gukuonia tukuonia thitima eno egerete ha iguru na kuguo mwaki wiria no urime no wake hena muci twahituka ma ni ona gwiciragia ni gated community direciria ati ndikana wa noti before kinyete he muci ucio ri ambitie kuiriga kuma kienda koguo ni mundu wina kamugunda kanena nene acoka karima nguku agacoka ni mundu wina kioneki tondu ni akangite tumiako kuu thiini we cia andu a wira tondu ndiramerire atiriri ndirabatara ati guka we urutage wira abana ndikanda wira makurutire wira niguo gukumahe irio gukuno kugurora gacigo gaciakira and so forth na maybe no ega no ngari tukimenya atiriri ndino okorwo turendia mugunda taito tumahende tucio ciothe coka kondo taito mugunda wina taito na to taito tu ona o eka ni gukorwo ikinengerwo taito yao o uria mundu agura processing yaku ikambiria kugu agura eka 5 ukanengerwo taito ciaku 5 ng'ori wow kugu ungikaigwa ni urenda kurekereria eka mo in future twathie mathina ma henya mwitagwo amalgamation ati urathie kwahura itakuwa tayari iko kando very good tarakera mundu gwitwo Madam Phyllis ndimuria kiuria Madam Phyllis tuli mugondo wagira oguo na wahutia barari na ndona haria twaingirira kuma haria ramini twatiga barabara ya guthie Hell's Kitchen ri guka ni kindu around 10 minutes or less depending on level hana na nona ni kamara mutundi karagi ukika wega fi guti handu twakuama ndacoka ndaruthiriria ri ningi ndarora ndona ningi kuma Malindi ri tuoka ihenya muno ndagika nini ti handu hati urate mathaa kwa mundu uria hihi ureciria tondu kindu giki niguo ni kiega muno ri na maybe no eciria ati turendia goro muno ati tondu nginya nduthi ni irahota kugerera haha na igathie na itiragiika ri maybe no ego kimwendaga ici turendia mamilioni ma mbeca igwe ati turendia in form of acres ndakwira niguo uguo raigwa barothi akiuga eka emwe turamwenderia na 500,000 500,000 na ni eka emwe na no eka emwe niki era broti nyanya a whole acre imagine wendeirio kone to froti urenderio 500,000 hakiri kindu nititako muhe turamuhe honest akaide mwire nitugura ngite indo guku Malindi and I can tell you from where I sit ati eka ngima bugurite 500,000 nitakuheo raheo niguo na kiria karatumire ona ndu ningi ona ugenie muno makiria ungirora namba nene andu aria maigithitie na ithuĩ ni atumia ni amami aitu ni waci na hindi no gukirina maundu ma Mothers Day na maundu maria mangi mothe ri turafiri no wega gukorwo turakungwira nao hamwe tumatuge no mutumia ni endete kamugunda kanena nene ni kuri kaundu kau ka muciari handu angihandaga tumatharu handu arahanda tubebe kahanda tuwaru koguo handu ha kumunengera iburoti turona twendie in form of acres na tutirendia just 500,000 kwa muguri wa cash ari kuhindiriga atia akuriha na mieri 3 na mundu wa installment ariha 600 ariha na mieri 5 koguo mundu wa installment ino ngari ni 100,000 macho 600 ariha deposit ya bezigana 150,000 icio ingi ariha kuhinda ria mieri 5 kaneta ndaturia kuigwa kienda na tumuririkanie wega tariu hena muthenya wa ira tuokari hena mutumia murata witu muno kuma kuria othe we kuma Morocco aroire eka 4 no after David de munyitithanirie ciothe hamwe ikio turakuria woya tene ni ukuhota kunyitithaniria ciothe hamwe na ni mundu mukenu munajira kwao ni Ramu ajira kwao ni Ramu Mpeketoni na ni ari sister wikaraga Mtwapa Mombasa njira ngetie nake koguo ni wega andu ni twendaga riri
Rotation ni mamotivitaga muno tumuto ucio apart from gukorwo ni muciaro wa coast ni araiguire twa challenge muno tukiaria uhoro wati wa mundu no oke airige kwanja njira we riria turagwatirio ugo na mbiri kuona ena ruru rwa mburi airigire iyo ne mbica ria rokire meciria-ini make koguo to imagine 4 acres. You can imagine what is 4 acres. 4 acres ono tangikiona muico. Yani ni kuma guthio ku. Yes. Oko na riu ucoke imagine akeirigeire wega na perimeter agaikia mburi kuo na akambia kurima. Muciĩ compound na ndona akigura. Aigua no alamu. Nikomenya migunda ya guku ni miega. Very true. Yes. Na ni fertile. Number 2. Ninyenda ngetie Malindi na hindi iria ndirahunguraga ngirora urimi wa mbembe ndenda wikie maitho maku ici ni mbembe ikiaritho yaku haha mbere mbembe o kuria mbere ni mbembe andu a Ngai tha ici ungiuka Malindi mundu utarimite mbembe no ngagithayo gutire mucii guku guothe tuokirona haha twahituka mucii ucio ono ngirora ku no mbembe guothe ni mbembe kukura kwira na mbembe ici ri ti cia kwĩringĩrĩria kumera aca ndakuretire cia Nyandarua cia Nyandarua ni iri uthayo ni mbembe na hinya kuma thi ni irakwira ni iguciara 2 kana 3 ni kana wana ciara kundu mbembe iraciara 2 kana 3 ni kuri bas mathana tripo na kitare ri mbembe ni ya kuiga bas koguo ngiaria uhoro wa urimi ni kuri andu nginya umuthi marauma mawabici weekend makaharuruka guku magoka kurima tondu kurima riu gutwikite ni luxurious tena kurona gatari minoga tari gukuo wana but nowadays kuna rame mawabici-ini weekend marathie migunda tarora macini iria turari nayo tauni haria aroka no ya ngari ya mugunda you see. Yes. Exactly. Ugo niguo raifu hana. Ona eherera riu mugunda tuke riu horo wegi utari. Malindi is known of utari combined kuma kuri Italians, athungu a kawaida and locals. The fact that Malindi nigite na locals yaingi muno ni ndu wa Gikuyu gukorwo gikurite migunda Malindi. To nginya ate wihoke muthungu ate ni woroka mukawa uria uraka Mombatha. Aca. Riu ngirwa tha ici twetwo Italians ni macokete na kuria muno ni ndu wa season ino ya mbura. Riu haha ni horu tukapiturizaga na locals. Yes. Tondu locals riu ni ya ithui. Aya tukite tukamwenderia mukagura guku ukegira na handu. Neguo. Na ni wacio raigua mundu aroka akaigirira ki mansion. Riu ndamuonia haha na agacoka akaiga nguku na indo iria ingi ciothe. One thing we want to assure you, tugikwenderia ikeno nitwikite mathabu maitu wega tukamenya ati ungigwa ni ugwaka mucii waku you have enough space tondu ika ni nene nikio tutirenda woe ika imwe. Number 2, ungigwa ni ukurima you have enough space. Ungigwa ni ugwaka ka holiday home kana ka getaway you have it. Kuma Malindi guka hato hothe less than 40 minutes. Oh yes. Less than 40 minutes. Uguo ni gukwira atiriri no ukage wikare haha oima na kuria murimo na ka holiday home wakite haha ukira wega urathie Malindi ugathi mihango-ini yaku hwaini ukaguthukio ni gakari ukarara gwaku andu hakirite wega rucini ukarokio iria-ini na gutire kegiria na guko gukohehie mitungo yaku uguka wike maundu maku mothe hega buri murathinjaga na arata ndoguku ni mendete kuria tuburi muno koguo ri ndireciria mundu wina kioneki gia kugura space nene nene niwe turahingurire meciria turamitua brown handu ha mundu guka kugura gaburoti ri agie na ike na mundu micoroire ike inya ndimucokerie ngatho tondu ke ngwire mundu gutake advantage ya ihinda ta riria koya ika inya. That's a brilliant idea. Tondu mundu ucio ni mundu urona rucio ni mundu wonete rucio na tondu ndamurie Gikuyu kihuire Malindi as we speak andu aria mena migunda Malindi ya Gikuyu ti umwe kana eri ni aingi muno muno na ni menyaga ni undu wa social media turina na inyue ri nona guku ndirakoma muthuri waku ni ndiwe ni mundu wi no ho hituke ndaingira oguo ri aranjuririe atiriri na wewe ni mchungaji ni wewe naonanga YouTube aya aranjuririe oguo ndinage mwende mutungatiri kana KM no statement iyo ri ni ratumire ngena ndamwira wewe lazima wewe ni mtu wa YouTube sana ndinenda ndeta cicikire hau ndeurie atiriri
So it means ani amwe aria marahota kumenya hena angĩ megũkũmenya na matikwĩre tondũ andũ maihũire gũkũ gĩkũ nĩ gĩokire gũkũ gĩgĩbanga kĩaragia gĩthũri andũ ngĩtua nĩ mũgĩkũyũ we tarĩ ũngĩ tarenda kuga rĩtwa nyo ndamakire ngatĩrĩ handũ hau rĩ wega mũno kaĩ ũĩ kĩu akenjĩra niĩ ndĩkĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ aingĩ mũno alright arabu he handũ tũrariganĩrwo Wona mukira ũrĩa wa iria harĩ launching pad wetagwo San Marco. San Marco. Ni no aririkana hĩndĩ ĩrĩa weragĩrwo harĩa San Marco ukiuga ndũrĩ wa hakinya no nĩ haroneka nĩho halaunchagĩrwo rockets in Kenya Malindi gũkũ na nĩ ũramĩona wĩ mũgũnda harĩa thĩinĩ we ĩno wahire ndeto icio no ndoragi ũrĩa warĩ harĩa ũrĩa ndori nĩ kũingĩcera gũkũ okay Kwe kondo interesting gũkũ Malindi. Na wega ningĩ ndĩmere nĩ njerete Mombatha na ngacera Malindi. No na Malindi kuma Amida Creek, Hell's Kitchen, Maburui, kũu San Marco. And so many other tũcigĩrĩra tũingĩ twĩ gũkũ. Na forest haha nene mũno ĩtagwo Arabuko. Arabuko soko ke ĩrĩa twathomaga. Tiga komena mabuku-inĩ nĩ gũkuonia harĩa ĩrĩ. Na wildlife. Na Savo. Savo. Yes. Ni ngeranĩirie Savo yothe ngamĩrĩkia nginya kũrĩa kĩrĩa. Na no ũgere njĩra ĩno no umĩrĩrio. Exactly. Yes. Andũ a Ngai haha rĩ nĩ ha mũndũ ũrahamenya. Nĩ ha mũndũ ũraha understand na nĩ ha mũndũ tarenda kĩndũ kĩa goro kĩnene na kĩndũ kĩega. By the way tareke ndĩmwĩre nĩ nyendetie mĩgũnda mũno Malindi but I can tell you for a fact mũgũnda harĩa ũrĩ nĩwona njĩra ya gũthiĩ Hell's Kitchen ũramĩtinia ta nuthu ũka branch ũgathiĩ just less than 10 minutes ũgakinya harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. I would highly recommend mũndũ kuoya ĩka haha ona kaba wage maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrabangĩte mwaka ũyũ no woe ĩka ĩmwe kana igĩrĩ we wĩigĩre. You never know. Na tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩndũ gĩothe gĩkomeire barabara ũguo ũrona twĩ barabara-inĩ to mũgũnda ũyũ wambĩtie haha na bacon cikĩambĩtio haha he bacon harĩa mbere na barabara ya rĩingĩrĩro ĩ hau thitima nĩ weno maĩ makĩrĩire haha he maũndũ itegũtinda atĩ ingĩgũtarĩria maingĩ ũterehe wone. Niĩ no nyende wĩkinye gũkũ kũngĩhotekeka na ongeremwo ũtũme mũndũ still okay na still no ongeremwo ũthikĩrĩrie kĩrĩa tũrakũhe nĩkĩo ũgakora woka site. Nĩ twanyitana rĩu nĩ ngwenda wĩke wega oya namba ĩno ya thimũ wĩtie mabu kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo nĩ wanaigua tũtina highlight tũrie 0798 008 008 ĩyo nĩ namba yakwa kana 0725 342 987. Very good. Na ya office nĩ ũndũ wa diaspora desk ĩrĩa in charge ya mũndũ gwĩtwo Nũngari nĩ 0116 00 22 11 nĩ namba hũthũ by the way na ndiye ciĩ nĩ hũthũ mcogera rĩngĩ nĩ hũthũ ũguo 0116 00 22 11. Yes. Okay, inbox etia mafu etia video we are capturing everything. So nĩ tũkwenda wĩrorere maũndũ macio mothe tũrakwĩra at least ono kĩrehe site tondũ haha nĩ handũ ũngĩrehe through gũgũtarĩria na thimũ tondũ nĩ handũ open na hakĩrĩ na majirani na he ũndũ ũmwe ngwĩra andũ a gũkũ na nĩndanotire gwitũ nĩ tũrĩ thĩna wa gũtemanga mĩtĩ tũngĩkuĩra video gũkũ no ũcigũthiĩ na nyũmba. By the way nginya ha jirani haha mbere hatironeka ona ndũngĩciri nĩ kũrĩa andũ gũkũ maikaraga no wathiĩ nĩ magũrũ nĩguo ũraria haiya wait a minute ũgakora okay koguo gũkũ guothe kwĩna mĩciĩ no irigĩirwo na mĩtĩ ngwĩciria kũrĩa gwitũ twĩ gathĩna ha gũtinangia mĩtĩ twenderie factory cithĩe macani na kuna ngũ na gũcina makara ciothe aco tũkambia kuga gũtiraura niĩ nĩ ndamakio nĩ gũkũ andũ a gũkũ matiũĩ gũtinangia mĩtĩ na kuo mbura nona ndĩrakĩaga na ngwĩciria na mũhandĩre ũcio ũrakĩona makĩhanda naguo rĩ ngwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna matikĩwonaga mũno. Andũ a Ngai tũgũkinyia hau taito ciĩ tayarĩ mĩgũnda nĩ ĩka tũrendia 500 ĩka ũgũre cash na mĩeri 3 deposit nĩ 150 installment nĩ 600
urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 5 deposit nĩ 150 kĩũria gĩothe gĩko nakĩo tũrie ici ciothe twĩna cio video twĩna cio thitima nĩ weno maĩ magereire haha maũndũ marĩa mothe ũngĩbatara kuma Malindi gũka ha is less than 40 minutes kuma harĩa Ramieri gũka ha less than 10 minutes na barabara nĩ maramu koguo nĩ ona tũroka ihenya tũroka speed maũndũ mothe ũngĩbatara we tũrie tũgũkwĩra na kũngĩkinya gũgĩbatara ona ĩka ta 10 ciho nĩ tũgũkũnengera tukupange. God bless you so much. Bye bye.